Yes, ngatho cia mwanya mũno mwĩroreri, tũgũcokerie ngatho nĩ ũthiaga na mbere na kwĩrorera video citũ, na niĩ ngũhoyaga na gĩtĩo angĩkorwo ũrerorera video citũ na ndũrĩ ũra subscribe, ngakũhoya subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera, na ũgatũ follow nginya kũrĩa mwena wa Facebook na mwena wa TikTok, nĩgetha tũkĩ upload video ta ici cigagũkinyĩra na njĩra njega. Na toguo ũrakĩona mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ studio citũ cia Castro Media tũkĩrĩ na the sixth president of the Republic of Kenya. Ũguo nĩguo aragĩtwĩra atĩ Ngai aramwĩra we nĩwe agũgĩtuĩka president Ĩni. wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Tũgũkorwo tũkĩaria nake no mbere ndaya ambia tũgeithia atwĩre akoretwo ahana atĩa. Karibu sana. Asante sana, Castro. Niĩ ndĩ thayũ mũingĩ mũno. Ah, Ngai nĩ anjĩkĩte maũndũ mega. Na ndainire hĩndĩ ĩmwe ngiuga kĩndũ itangĩka no kũrekia kĩoneki. Ndikoretwo ngĩrekia kĩoneki, no ndĩyũmĩtie na maũndũ makĩrĩ mega. Njoke njoe kanya gaka ngeithie eroreri othe a Castro Media harĩa hothe marĩ, arĩa me Kenya, arĩa me nja wa bũrũri, mathikĩrĩrie ũrĩa the sixth president of the Republic of Kenya arakiuga na mawoni make kũringana na ũgarũrũku wa kĩbũrũri. Ĩni. The sixth kũhana atĩa? Niĩ ndĩ thayũ, ndĩ mũkenu mũno tondũ ona gĩtĩ gĩkĩ nĩ njoire. Rĩu ũndũ ũcio nĩndaigua ũngenetie mũno. Gĩkĩ woete Gĩkĩ ũroya rũcinĩ? Gĩkĩ ngoya tene. Gĩkĩ ndĩroya tene. Tene mũno kwaca. He aya andũ makũwĩta Watura wa Matha. Kĩũria kĩa mbere kĩrĩa twoka tũkĩũranagia na director wakwa, anjũria wĩtagwo atĩa marĩtwa mothe ma gĩbandĩ. Harĩa twathiĩ harĩa ballot-inĩ rĩ, tũgacagũra ũũ rĩ, marĩtwa ma gĩbandĩ magakorwo magĩthoma Wa mbere mũtikaga rĩtwa Watoro. Gũtirĩ andũ mũgakorwo mũkĩrĩaga. To njĩtagwo Johnson Watoro Mago. Oh. Johnson Watoro Mago. Ũngĩthiĩ maũndũ andũ nĩ mangeragia rĩmwe na M-Pesa. Makona Watoro rĩkoragwo ho. Ĩĩ. Koguo nĩ mũndũ nĩ Johnson. Mũndũ nĩ Mr Johnson. Johanna San. Ĩni, nĩwe ũratha bũrũri wa Kenya. Wow. Ĩni. Ũhoro wa we gũkorwo wĩ the sixth president rĩ, wakumbire kũ? Wa mbere rĩ, nĩndagĩire na kĩoneki kĩarĩ kĩnene mũno gwĩ 2010. Na ũrĩa njũkĩte ndĩna cioneki nyingĩ, ũkanyona rĩngĩ nĩ ndaingĩra ministry-inĩ ya sport, goka na mũbira wa kũrinũ. Kwĩ hĩndĩ ndaiguĩte nĩ ngwenda kũgĩa na raini yakwa ya thimũ ta Airtel yetagwo Musicom. Aya, Musicom. Ĩĩ, rĩu rĩu ngakorwo rĩu nĩ ũrona maũndũ magakorwo me maingĩ, kuona ma ai maũndũ manga nĩ maingĩha mũno kũringana na maũndũ marĩa ndaneciria gwĩka. Na nĩguo njũkĩte oro ũguo rĩ, ndaiguire ndagĩa na kĩoneki kĩmwe kĩnene mũno itahotire gũcea na mũndũ. Rĩu nĩ hĩndĩ ngũcea na Akenya. Na ndagĩire nakĩo Ruto aingĩra thirikari-inĩ o ũguo. Ngakorwo ngĩgeria gũkĩ implement na meciria, gũkĩ implement na meciria, gũkĩ implement na meciria. Rĩu thutha wa gũkĩruga mũno rĩ, kũrĩ last year, mwaka wa 2025, nĩguo ndoigire nĩ ngũrũgama president. No ndoiga nĩ ngũrũgama president rĩ, ngĩũka na ũhoro wa ũhandi wa mĩtĩ. Ndendaga hande mĩtĩ nĩ ngagetha ciĩ kura. Tacokera hau mwĩroreri aigue wega. Last year rĩ, ngiuga nĩ ngũhanda mĩtĩ o ta ũrĩa andũ mahandaga mĩtĩ, no rĩu yarĩ atĩrĩrĩ, niĩ ngagetha cikura. Atĩa? Nĩ kuga atĩrĩrĩ, ta rĩu ndũĩ rĩngĩ no njage mbeca cia gwĩka maũndũ maingĩ, na ndĩrenda andũ manyite nĩ ngarũgama. Rĩu ndendaga njethe mĩtĩ kũrĩ andũ arĩa mendagia mĩtĩ, arata na andũ a wendi mwega, tũthondeke environment ya bũrũri wa Kenya. No niĩ ndahanda mũtĩ, rĩu ndoka na mĩtĩ, ta rĩu kwĩ mũndũ ahete, by the way, Jose Gatutura ahete mĩtĩ 10,000, nĩ ĩtũire ho nginya thaa ici mĩtĩ ĩyo. Agĩkĩnjĩ ngĩaga mbeca cia gũthiĩ kũhandithia tondũ nabatara maĩ kĩ ũguo. Na wathiĩ ta rĩu tuge ndathiĩ kũndũ ta Murang'a kũhandithia mĩtĩ ĩyo, nĩ kũbatara rĩngĩ ona andũ arĩa marĩthiĩ kũhanda kĩkĩ, wameta nĩ ũrenda kũhanda mĩtĩ rĩngĩ no nĩ ũrĩbatara rĩngĩ ũnengere mũndũ kanyamũ kanini nĩgetha athiĩ gakĩhande mũtĩ waku. Arabu ndendaga ngĩhandithia mĩtĩ ĩyo nĩguo ndĩraria kĩoneki gĩakwa. Ũguo ndendaga ndauma gũkũ ndathiĩ kũndũ ta Murang'a. Ngauga andũ othe a Mũrang'a, ũkai, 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 ũkai tũhande mĩtĩ ĩrĩa tũgacoka tũgethe ĩkura, ũkai, ũkai. Anyita. Rĩu rĩ, kĩoneki kĩu rĩ, ndathiĩ thiĩ ũngiuga ndeyagũra ma president, kũrĩ andũ makriticizaga mũno, nĩ makoiga nĩ kũgũrũka, gakĩ, magĩkĩaria maũndũ marĩ maingĩ mũno. Na tondũ nĩ ndageragia kũ approach andũ ngĩmeraga ũrĩa kĩoneki gĩkĩ gĩakwa kĩa president kĩngĩthiĩ rĩ, andũ aingĩ ti arĩa manyitĩrĩire kana makĩigua ũrĩa ndĩroiga. Aingĩ nĩ arĩa manyini atĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ kũhũta ahũtĩte. Nĩguo ndahũrirwo thimũ, nĩ njugaga niĩ ndiagaga kũheana ũhoro wa ma, nyendaga kũheana ũhoro wa ma. Karangũ akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra, ĩ wona korwo nĩ ũrarũgama president, amba tũke nĩ twĩtĩtwo State House tũrĩ aini. Na tondũ wĩ mũini amba ũke. Na by the way reke njuge kũrĩ mwaka ũcio ndakwĩra ingĩaiguire kwĩ mũndũ ũrathire kwĩ president hanini ũguo, ndaiguaga ngoro yakwa ĩna thĩna, ĩthũkĩte mũno, ndirenda kũigua rũgano rũu, ona ndaiguaga ta Gachagua wa Saliti. Na ũgwati mũnene mũno. Endia a By the way, rũrĩrĩ. Endia a rũrĩrĩ nĩguo ndoigaga. No rĩu rĩ, Karangũ agĩkĩnjĩra tũgĩthiĩ, twaingĩra kũrĩa State House tondũ niĩ njugaga no wanjĩtĩte. Nĩ twaheirwo mbeca nĩ mũthamaki. Na twaheirwo mbeca nĩ mũthamaki rĩ, rĩu niĩ kĩoneki gĩakwa kĩakuĩrĩire hau gĩa gũkorwo ndĩ president. Tondũ rĩu ningĩ rĩ, nĩ ndona rĩu tondũ nĩ twarĩa mbeca cia mũndũ rĩ, rĩu no ngũthiĩ kweri ngiugaga atĩ nĩ ndĩrenda kũmũingata. Na kĩoneki gĩakwa nĩ gĩa kũmweheria gĩtĩ-inĩ ta president. Ah, rĩu ngĩbibia, rĩu ngĩcoka andũ nĩguo ndĩronekire andũ makĩona ta ndĩ watuta muki ũguo kwaria, andũ nĩ manyona nginya ngĩmũtetera mũno. No ndamũtetagĩra tondũ ndarĩire mbeca ciake. Rĩu wĩra wa kũrĩa ciake nĩ ndĩrarĩkirie. Rĩu mbeca ciake nĩ irathirire. Rĩu niĩ ndingĩmwĩkĩra kambĩini ĩngĩ. We State House nduonaga ũgaikara ũkona rĩu nĩ ũyũ, rĩu ũyũ e harĩa ngakorwo ndĩ, rĩu haha nĩho ngakorwo ndĩ mwaka Ona ũyũ. tiga ũguo kwanza gũthũkia mũno rĩ, nĩokĩrire akĩrũgama mbere itũ ta aini, agĩkĩaria kĩoneki kĩake, akĩaria kĩoneki gĩake, agĩcoka agĩgĩtwĩra ũrĩa mahĩngĩcanire na Rigathĩ wa Gachagua, agĩgĩtũtarĩria karũgano kau wega. No rĩrĩ, nĩ anjũkire akiuga atĩrĩrĩ, na Gachagua ndingĩenda gũkamũra thirikari-inĩ yakwa, na ona kũngĩtuĩka hena no kwage mũndũ ũngĩ, gũtuĩke nĩ mũndũ ũngĩ kwaga rĩ, ona ti kaba ahengere mũini ũmwe oke atongorie bũrũri. Rĩu aini othe mamwĩrie oh, aini mamwĩrie atĩrĩrĩ, ũyũ ĩno ni ndarũgamĩte State House atĩ nĩwe ndarũgama president. Nĩoĩ. Haya. Kwagwetirwo ĩ hau aya. Oh, koguo Ruto nĩ oĩ nĩ ũrarũgama. Ndakwĩra hĩndĩ ĩyo nĩ aiguire nĩ kwĩ mũndũ ũrarũgama president wĩtagwo Watoro wa Matha. Ndikana nĩ wanyita. No to kiuma kuo rĩ, kĩoneki kĩu ndiagĩthire nakĩo na mbere. Rĩu ngoretwo ndĩ andũ maranyonaga tũkĩaria tu tam, no niĩ tondũ ndarĩ na kĩoneki gĩakwa gĩtikĩrĩ o ngoro. Hĩndĩ ĩmwe kũrĩ mwaka ũyũ kwĩ hĩndĩ andũ maronire ndathiĩ woko, nona kĩoneki kĩu nĩ kĩerinda gĩacoka Prophesy. gĩokĩra. Ndĩroiga Ruto nĩ agathana rĩngĩ, no ndoigaga ũguo tondũ nĩ ndĩrenda agathana rĩngĩ, nyambe ndĩmũmiti, ndĩmũhe kĩoneki kĩrĩa kĩngĩtũma athane. No andũ aingĩ makiuga tondũ nĩ agũrũkanga nĩkĩ, magĩkĩaria maũndũ maingĩ, ũyũ nĩ ng'aragu, gũtirĩ ndũmĩrĩri arĩ nayo. No menye nĩ kũrĩa itangĩatindire ngĩ disclose, gũtinda ngĩra andũ ũrĩa ndĩrenda gũthiĩ kwĩra president, no ndĩna kĩoneki kĩngĩtũma athane. Ngĩgĩeterera, nĩ ndeterera mũno nyone kana kaũndũ kau nĩ gegũgĩthiĩ. Ũndũ rĩa mũico rĩ, ndĩrawetwo rĩ, wĩtĩkie rĩhia nĩ rĩcokagĩra maita merĩ. Last year rĩ, ndutirwo nĩ mũndũ anjĩtĩra mbeca, ona thaa ici hĩndĩ ĩyo twathiĩte State House no kuo ndahũrĩirwo thimũ ngĩrwo watoro wa matha ona no tũrenda ũgathiĩ State House, magĩkĩnjĩra tũgagĩthiĩ. Rĩu ningĩ ngĩkĩingĩra hau, ngĩkĩingĩra mbathi yene, ndakinya kũrĩa rĩ, nĩ 5000 ithano. Ona arĩa manjĩtĩte matiarekire ngerĩrie mũnene ndĩmwĩre nĩ thiaga woko ngiugaga nĩ ũgwathana rĩngĩ. Matiaheire kanya kau. Manjĩra ũrĩa irio oro ũguo magĩthinathinĩkania hau. By the way, ndathire hetwo nyĩmbo igĩrĩ. Ndiũ kana tondũ nĩ mamenyaga president akinyĩte oke arĩrie andũ, nĩguo maheire nyĩmbo na ihenya na ihenya nĩgetha njikare thĩ na nyone nĩ nyinire. No matiaheire kanya ka mũkũrinũ ũrĩa ũrathiĩ woko nene ya gũsupport kĩ president. Ningĩ kĩoneki gĩakwa gĩa kwaranĩria nake gĩgĩkinya hau. Rĩu thutha wa gĩikaranga kwa ihinda rĩigana ũna rĩ, nĩguo ndĩronire rĩu nĩngũriũkia kĩoneki gĩakwa gĩa gũkorwo ndĩ president, tondũ nĩ kĩnene na ndirĩ ndĩrona mũndũ ũreka ta ũrĩa kĩoneki gĩakwa gĩkoragwo kĩhana. Na nĩ kĩoneki gĩgũteithia Kenya, Akenya mateithĩke na makene mũno bũrũri wa Kenya. Ndatuĩka president wa bũrũri wa Kenya, ndĩrenda kũmatarĩria nĩgetha ndathiĩ ngĩmataragĩria ũguo magakĩmenya. No no ũtanamatarĩria ngũria atĩrĩrĩ, haha wĩna kĩoneki kĩa we gũtuĩka president na wĩna kĩoneki kĩa Ruto gwathana rĩngĩ, kaĩ ũngĩgĩtuĩka president na Ruto athane at the Hĩndĩ ĩyo same time? ndonaga atĩrĩrĩ, tondũ hĩndĩ ĩyo ndũĩ nĩ ndonete nĩ ndĩte mbeca ciake, ũguo ndonaga atĩrĩrĩ, ũmũhe reke ndĩmũhe kĩoneki ũmũhe gĩakwa athene nakĩo. Rĩu ndiarĩ na thĩna, ndiarĩ na ũiru nake. Ĩĩ. No tondũ ndĩraremirwo nĩ kũmũkinyĩra, ndĩrona atĩrĩ, no korwo kĩoneki gĩkĩ gĩtiarĩ nengere mũndũ ũngĩ. Nĩguo ndĩrecirie niĩ ti ona ti hau ti Ngai ũranjarĩirie. Ĩĩ. Rĩu niĩ no korwo kĩoneki gĩkĩ ndatinda ngĩthĩnĩka nakĩo, na nĩkĩo ndĩrona nokĩo kĩngĩathana bũrũri wa Kenya. Rĩu ona ngwethana o ũyũ wĩ gĩtĩ-inĩ ndĩmwĩke wega, ndĩmũne kĩoneki gĩkĩ athane nakĩo. Ĩĩ. Njoke ndinde kĩnogetie na niĩ no njathane nakĩo onani. Ĩĩ. Ĩĩ. Ona no wathane wega makĩria tondũ nĩwe wĩ nakĩo. Tondũ nĩ ndĩ nakĩo. Ah, ndĩrauga rĩu kaba ndĩ nĩ ngũrũgama rĩu. Ĩĩ, ĩni. Andũ a ndinde ngĩrwĩra kĩoneki atĩ ngwendaga kũnengera ng'ania atĩ thi nakĩo. Ĩĩ. Ndauga ndikũneanĩrĩria kĩoneki gĩakwa niĩ nĩ niĩ ngũrũgama president wa bũrũri wa Kenya na njĩre andũ ũrĩa ndendaga gwĩka rĩu twĩgwĩka rĩu nao Ĩĩ. twĩka na Kenya. Ĩĩ. Ĩni. Kũringana na kĩoneki gĩaku wa toro kura ũkũruta kũ na rĩu no nginya mũndũ akorwo e popular bũrũri mũgima? Wa mbere rĩ, ta rĩu ndĩ na thikũ ithano kuma Ngai ahe anjarĩria na mũgambo wake. Aya. Tiga rĩu kũrũgama nĩ ndoigire nĩ ngũrũgama. Nĩ. No kwarĩ Friday ĩyo ĩrathirire. Mũgambo wa Ngai ndĩrawũiguire wanjarĩria niĩ mwenyewe. Mũgambo wa nga Ĩĩ, wa wa Ngai. Ngai Ĩĩ. ũranjĩra ndigetĩkĩre mũthenya ona ũmwe kuga one term na ndigetĩkĩre kuga mũthenya ona ũmwe two term. Ĩĩ, njũke njuge ngwetage kiugo kĩu Ngai aranjĩrire na aranjĩrire kĩu nĩkĩo gĩgũkũhe andũ othe arĩa ũrenda. Tagweta tũgwetere hau twambe twambie thaa ici. Kiugo kĩu rĩ, nĩ kĩhũthĩkaga na kũgarũra thirikari. Nĩ coup na nĩ treason name. Nĩ kiugo gĩa kũgarũra thirikari. Aiyo. Nĩ ũranyita? Gĩtagwo pindua. Ĩ, pindua. Ndathi kũndũ guothe akorwo ndakinya Murang'a ngauga harambee pindua. Makauga pindua. Ĩ, makauga pindua. Harambee pindua. Ũguo. Aya. Ĩyo nĩ chant. Ĩ. Na nĩ dangerous. Very dangerous. No nĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ndĩrenda kũgarũra kĩ na kiugo kĩu. Kiugo kĩu ngiuga pindua rĩ, ndĩrenda kũgarũra manifesto ĩrĩa ĩrathana thaa ici na Ruto. Nĩyo ndĩrenda ĩgarũrũke. Ũndũ ũngĩ wa kerĩ ndĩrenda kũgarũra, ndĩrenda kũgarũra bũrũri wa Kenya ũtige gũcoka gũkorwo wĩ bũrũri wa irumi. Andũ tene mathiĩ makarumana na gũcinũrana na kwaragia toguo andũ mareta andũ hiti na kurumana kacũngũ na ndeto icio ciothe itirĩ na bata. Nĩ wanyita? Ta kwĩra andũ ũrĩa mũrenda gwĩka kana ũrĩa mangĩka nĩgetha meke atĩa, nĩgetha mateithĩke. Koguo ndauga harambee pindua matusi. Pindua. Ikuwe baraka. Aya. Nanyita? Harambee pindua manifesto ya hustlers ikuwe manifesto ya baraka. Pindua manifesto ya Hurubaro. Harambee pindua manifesto ya Hurubaro. Ikuwe ni Prado na magari Ikuwe ni kubwa Prado, kubwa. Mamalori kubwa kubwa. Kau nĩ kega. Anyita. Ĩkũgarũra kĩrĩa gĩothe gĩtarĩ kĩega, gĩũke kĩega. Ndikana wanyita. Biũ. Na akanjĩra, Ngai anjĩra ngũgerera kiugo-inĩ kĩu. Tondũ nĩ kiugo reke ngwĩre. Nĩwona kwa Ngai, no kume kiugo kana rĩciria kana ũndũ. Kwa Ngai, no kume kiugo wakĩgweta ũguo. Ta gũkũ gũtirarĩ one term. Ndĩrenda weterere thutha wa mĩeri ĩrĩ ũigua andũ othe megũkorwo makiuga pindua. Pindua, pindua. Pindua. Na nĩ ndĩraigua gĩgĩthĩnia mũno tondũ nĩ kĩa Ngai. By the way, reke ngwĩre. Ndiũĩ ũngĩrora wega nĩ ũrona nĩ ngwethete mũno. Biũ, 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 gũgwetha biũ. Ngaigua rĩu kĩũndũ gĩkĩ, wona kiugo gĩkĩ kĩaugwo tondũ ndĩrakĩigua. Niĩ, na niĩ ndũĩ ndĩ mũini, ndĩ artist by the way. Na ndanaina rwĩmbo ngauga mũndũ ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ nĩ agakundia. Rĩu kiugo gĩkĩ nĩ ndĩraigua atĩrĩrĩ, kiugo gĩkĩ kĩa pindua ndanakĩigua serikali imepinduliwa. Ile ilipinduliwa. Sasa hii ni ya pindua. Na reke ngwĩre ũndũ wa mbere. Niĩ hakwa mwenyewe nĩ ndĩhotorete. Nĩ ngũtigĩrĩra manifesto ya Ruto ndekũmĩtwarithia ũrĩa akoretwo amĩtwarithĩtie, ũrĩa aterĩire Akenya, tondũ niĩ ndarĩ ũmwe. Okire akiuga atĩrĩrĩ, nĩ agaturuta bottom, atũtware up. Akĩnyita mama mboga, na agĩcoka akĩnyita mũndũ ũgwĩtwo mũndũ wa bodaboda na andũ arĩa me biacara nini nini. Agĩtwĩra ithuĩ nĩ ithuĩ akaruta thĩ atwambatie igũ-, Igũrũ. Atwambatie igũrũ. He maũndũ merĩ matarĩ Thĩinĩ wa marĩa athiaga akĩaragia na nĩ mwekĩrĩire, gũtirĩ Mũkenya woĩ atĩrĩrĩ, aingĩra thirikari-inĩ rĩ, nĩ kũharagania akaraharagania mĩbango ya system ya ũrigitani, eherie NHIF, arehe SHA. Hau tũtiaigue, hau tũtiaiguĩte. Ũndũ wa kerĩ tũtaiguĩte, tũtiaiguĩte atĩ nĩ akeheria Linda Mama ya atumia arĩa maragĩa twana. Niĩ ndiaiguĩte ũguo. Ĩĩ, ndaugĩte. Ũndũ wa gatatũ, ndathiaga agĩtwĩraga nĩ agatwakĩra affordable housing, ndatwĩrire. Nĩ wanyita? Ĩĩ. Ũguo maũndũ macio rĩ, nĩmo ndĩramwĩra pindua, harambee, pindua Pindua. ujenzi wa affordable housing. Harambee, pindua SHA eni. Pindua Linda Mama. Ehe, Linda Mama nĩ kweheria eheretie ĩyo, nĩ gũcokia. Rĩu ti kũgarũra, rĩu ĩkorwo ĩho, tondũ thaa ici ndĩrĩ ho. Eni, eni, pindua, pindua, pindua Linda Mama. Ĩĩ, ndiĩ- ĩcoke. Ah, rĩu ndĩrona gũkuonia atĩ nona nawe bado nĩwambia kũingĩra rĩu. Ĩkĩoneki-inĩ. Ona nĩ harambee, pindua NHIF. Yes, nĩwanyita? Thirikari yaku rĩ, nĩ ĩgakorwo na ta rĩu thaa ici Agĩkũyũ nĩtũragĩtirwo hiti. Thirikari yaku nĩ ũkahe space andũ arĩa maranyũrũria arĩa angĩ na kũmaruma? Ndakwĩra atĩrĩrĩ, o thaa ici tũraria nawe rĩ, ndĩtiambĩtie kũpindua matusi. Mũndũ wothe ũraruma na bũrũri wa Kenya, agete na kiugo kĩrĩa gĩtagĩte rĩu, kũrĩ andũ manjĩta mũgũrũki. Ndakwĩra ũngĩkaruma mũndũ bũrũri wa Kenya ndĩ gĩtĩ-inĩ ũguo, nĩ ũkonaga ũritũ mũnene mũno. Ũritũ mũnene mũno. Ũgaikio thĩiniĩ. Tondũ ta rĩu ũndũ wa mbere, ta rĩu ndiũkaga nĩwanyita, ta rĩu ũrĩa marĩtwo marakinya magetanwo, ũkarumwo nĩ andũ. No menya kiugo kĩu tondũ nĩ kĩrathiĩ, ndiũkaga nĩronire nginya mũndũ ta Sifuna agĩthiĩ kũruta kana kwarĩria mũthamaki ciugo nditũ. Kana kau rĩ, gegũtũra koĩ ũguo. Na njĩra njega ya kũruta ciugo icio ciothe cia irumi na maũndũ mangĩ, nĩ ngoka gũcieheria niĩ mwenyewe. Nginya arĩa maranyita mbaru arumani, ta rĩu mwaria wa thirikari nĩ araririe mũthenya wa ira. Mũndũ ũgwĩtwo Ngaruiya Junior arakiuga nĩ matwĩ hiti. Rĩu maũndũ Ũndũ wa macio mbere rĩ, ũndũ wa mbere, ndũgekĩre kiugo kĩu ũguo atĩ ũkĩmerie, atĩ wĩĩkagĩre hinya nakĩo. Gũtibataire andũ metwo hiti. Nĩwanyita? Ndũbataire wĩta andũ hiti tondũ andũ nĩ andũ. Ũguo niĩ ndingĩ support ndware atĩ tondũ nĩ aretire andũ hiti. Na niĩ ndingĩoya kiugo kĩu atĩ njuge tondũ nĩ twetwo hiti nĩ tũkorwo twĩ hiti. Aca. Kiugo kĩu gĩtiagĩrĩire na nĩ kĩeherio bũrũri-inĩ tondũ gĩtiagĩrĩire. O ũrĩa kũrĩũka kĩngĩ na kĩngĩ na kĩngĩ cirĩ ikĩrumanagwo. Ndiũĩ kana nĩwanyita. Ta rĩu nĩigua mũndũ ũngĩ arauga atĩrĩrĩ, atĩ andũ me wĩra nĩgetha ahunjia manyũrũrio na marĩrio ciugo njũru cia kũmanyũrũria mawĩra-inĩ mao. Kiugo kĩu rĩ, Na nĩ tondũ wĩra. na nĩ wĩ- Na nĩ na ma. we nĩ hĩndĩ amenya nĩ wĩra. Twagĩrĩirwo kwĩra andũ Ahunjia mamenyire tene. Na me mamenyire wĩra. tene na mamũrutaga wĩra. Nĩ hĩndĩ amenya Ũcio nĩ ahunjia hĩndĩ makoragwo me wĩra. Rĩu nĩ hĩndĩ anjia gũkĩgweta kiugo gĩgakũnyũrũria. Rĩu njuge atĩrĩrĩ, ciugo ta icio ciothe nĩ ngacinina na andũ matigakorwo makĩrumana bũrũri wa Kenya. Na kiugo kĩu ngagĩcenjania na rwĩmbo, nĩngathondeka rwĩmbo hĩndĩ ĩmwe andũ makaina. Na nĩ watho, no nginya ũinĩre Ngai ĩrĩa yaku, ĩrĩa we ũtungataga, korwo ũtungataga ng'ombe, mũmĩige hau mwambe mũmĩinĩre. Arĩa mainaga marongoretie riũa nĩ mainĩre riũa rĩu mũthenya ũmwe nĩ wa kũinĩra Ngai yaku ĩrĩa wĩkaga atĩa. Na nĩgetha mũgambo wa arĩa mainagĩra Ngai rĩ, ũgakorwo wĩna kanya kaguo bũrũri ũyũ. By the way, andũ nĩ marabatara kũina. Mamokĩre mambe maine nĩkĩ? Ndũĩ niĩ ngoretwo ndĩ mũini, maine. Makaina mũthenya wa kũina. Ĩĩ, nĩngathondeka mũthenya wa kũina nĩgetha rĩrĩ rĩmwe tũkeheria maũndũ. Ndũĩ ũini nĩ ũingataga ngoma? Ũini nĩ ũingataga ngoma. Ĩĩ, nĩ waingataga waingataga cia ĩni Saũlũ. ndaimono ya Saũlũ aketa athire mũno. Na rĩngĩ andũ nĩ marabatara kũ refresh. By the way, nĩgakorwo mũthenya ũcio nĩ wa kũina, kũina we wĩine kĩrĩa ũkwenda kũina, ũrĩa ũkũigua nĩ ũine, nĩgetha mwambe mwaũkwo nĩ maũndũ mau mwĩnamo mogũrũki. Na hĩndĩ ĩyo mũthenya ũcio wa kũina nĩ ngathondeka kaũndũ andũ magũikara magĩkĩrũmarũmaga kanyamũ makarĩarĩa, tondũ kũinĩra Ngai nĩwe Nĩwe. Nĩ wega na gũtharũria maũndũ maingĩ mũno marĩa me meciria-inĩ nĩgetha andũ maka refresh. Yes. Haya, ndĩrarora rĩu haha twĩ poto ya IEBC. Rĩu tũrenda rĩu tũkũige rĩu rĩu tiga atĩ gũtuĩka president, rĩu tũkũige hau gĩturwa-inĩ. Ndĩrenda tũkũige na IEBC. IEBC ĩkauga atĩrĩ, you must be a Kenyan citizen nĩgetha Niĩ ndĩ Mũkenya. Wĩ Mũkenya. Ĩni. Ĩkauga you must be qualified to stand for election as a member of parliament. No ũrũgame mũmbunge. Must not owe allegiance to a foreign state. Ndũbatiĩ gũkorwo ũnyitanĩte na bũrũri ũngĩ, ta rĩngĩ kĩrĩa wĩ citizen wa bũrũri ũngĩ. Manyitanĩte. Wĩ mũikia wa kura. Ĩni. Na nĩ ndĩ kura. Is a holder of degree from a university recognized in Kenya. Wĩ nayo? Ndĩna degree nyingĩ mũno. Ona ti ĩmwe, nĩ nyingĩ mũno. Aya. Nyingĩ mũno. Tũgwetere icio. Nyingĩ mũno. Onokorwo ciothe ndingĩhota gũcigweta mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ nyingĩ. Mũthenya wa gũka gũtarĩria hĩndĩ ya ndigiri nĩ ngũka ndarĩrie wega, no ndigiri ndĩ nacio na ti ĩmwe kana igĩrĩ, na nĩ ngũtarĩria hĩndĩ ya hau ndakinya. Hĩndĩ nĩ ndarĩ nĩ harĩirie mũthenya mũnene mũno wa gũtarĩria maugo makwa na maũndũ marĩa mothe ngathĩte. Nwanyita kũngĩkorwo ũcio nĩguo ũgakorwo wĩ mũhĩnga mũnene kana nwanyita. Na nĩ harĩirie mũthenya wa gũtarĩria gĩthomo ũrĩa njũĩ maũndũ mau mothe. No, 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 gĩthomo ndũbatiĩ gũtarĩria, no certificate ũbatiĩ. Ndĩrakora atĩrĩ, wa mbere kĩrĩa gĩatũma igue ndakwa ndapũhũnda hau ũguo rĩ, tondũ nĩ ndĩronaga ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũrĩa mũnene mũno andũ mareciria watũra wa mathati mũthomu. Ndĩ mũthomu mũno. Ndikorwo ndĩ mũndũ mũthomu mũno. Ĩĩ, na rĩu ndĩraharĩirie mũthenya ũcio ndĩwĩige ũrĩ ũguo nĩgetha andũ moka mamenye gĩthomo kĩrĩa watũra wa mathathomete akinyĩte kũ, ndigiri ici nĩ cia kĩ, ekĩte kĩ na kĩ, arongoreirie gwĩka atĩa na gĩthomo gĩa kĩna, arongoreirie gwĩka atĩa na gũthomo gĩa kĩna, tondũ aindũ uga ti ndigiri ĩmwe, nĩ nyingĩ. Bas. Aya. Na nĩkĩo na nĩguo confirm andũ aya wĩ mũthomu rĩ, ndũmahoya kura na gĩthũngũ? Ndirĩ ndĩrakinya kũhoya kura. Oh. Ndirĩ ndĩrakinya kũhoya Aya, kura. Kĩmere nĩ ũkũrũĩra president na gĩthũngũ. Hello there. I'm Watoro. I'm Johnson Watoro, Kenyan citizen by birth, and I'm vying for presidency in this nation. Wow. Yep. Ayayayaya. Ah. Kĩu nĩ waringa. You will be a presidential candidate. In Kenya on the year 2027. Wow. Yep. That's very interesting. Yes. Hey, reke ngwĩre he he ũngĩ twahostire. Akĩringwo nĩ kuga ũndũ ona ũmwe na gĩthũngũ. Yes. Wow. Thirikari ĩno yaku ĩno kĩoneki gĩkĩ wĩnakĩo rĩ, tondũ nĩ ũgũgĩthondeka thirikari rĩ, hihi nĩ hena andũ arĩa ta rĩngĩ you are runners up, mũndũ ũrĩa deputy waku, hihi nĩ ũmacagũrĩte? Wa mbere rĩ, ndĩroigĩte gĩtĩ-inĩ gĩakwa kĩa president rĩ, gĩakwa ndĩkĩharĩirie gũkorwo kĩna mũtumia na andũ matikũgĩa na mũtumia wakwa. Ũguo nĩ harĩirie gũkorwo deputy wakwa nĩ mũtumia na ndagakorwo umĩte rũrĩrĩ-inĩ rwa Gĩkũyũ kana area ya Mount Kenya. Ona nĩ njugĩte ndagĩrĩirwo gũkorwo umĩte mwena wa Eastern na gũkũ ikamba-inĩ. Ndĩrarongoreria korwo umĩte mwena wa Western, raini icio na Nyanza, route icio. Rĩu koguo maũndũ macio nĩ ndĩkamarorete na njĩra nene mũno, akorwo aya ready, tondũ nĩ kĩoneki kĩnene mũno gĩa atumia. Ĩni. Ta rĩngĩ nĩ ũcagũrĩte chief campaigner, niĩ no ũnjikie hau, by the way, hau ha gũthiũrũrũka ũguo bũrũri. Chief campaigner ciakwa rĩ, no ndĩrathiĩ ngĩciragia ũrĩa ngũ strategize ũndũ ũcio nĩgetha tũkorwo twĩna ũhoro wa gũ campaignĩra gĩtĩ gĩakwa na ndũkĩona rĩu ta rĩu ũmwe wĩ campaigner wakwa, ta rĩu wandehe haha platform-inĩ ĩno rĩ, wa mbere ndirakinyĩra Kenya, ũguo wĩ campaigner wakwa mũnene mũno, tondũ wa mbere ũrandehe platform-inĩ nyambe hote gũkinyĩra Kenya. Na njĩra ĩmwe nene mũno ya kũ campaign nĩ ũndũ wa gĩtĩ gĩakwa kĩa president rĩ, nĩ ndĩracenjirie strategy. No njage na kũrĩa mũno gũthiĩ andũ-inĩ mũno, ndĩrenda gũthiĩ nyũmba-inĩ cia mohoro niĩ nĩgetha andũ mambe maigue ũrĩa ndĩreka atĩa, ũrĩa ũrĩa ndĩrenda ũrabanga. kuga na ũrĩa bangĩte. Na nĩkĩo ũraigua nĩ ndĩretha, niĩ nĩ ndĩragua, nĩ ndĩragwetha tondũ ndaigua gĩtĩ gĩkĩ nĩ njoire na nĩ ndĩrenda andũ mamenye. Aigua nĩ ndĩragwetha, ĩ mũnene wakwa, ĩ nĩkĩ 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 nĩkĩ, reke njũke njĩre andũ acio nĩ ndĩramahe gĩtĩ. Na rĩu njĩte njũke maingĩ na ũigua ngĩkũhũrĩra thimũ nyingĩ ũkamenya ndĩagĩire na kĩoneki kĩngĩ. Nĩ ndĩ na kaũndũ kangĩ ndĩrenda andũ mamenye. Na mũno mũno kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda andũ mamenye ũhoro wa chant. Rĩu chant nĩ toguo rĩu angiuga ũguo andũ mauga one term, angĩ wa two term. Ndĩrenda mamenye chant yakwa ya Pindua na ĩmenyeke biũ. Ĩyo nĩyo ndĩrenda twendie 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 nginya kana karĩa kanini kamenye Pindua. Na hĩndĩ ĩmwe rĩ, kiugo gĩkĩ rĩrĩa ndeciririe ũhoro wakĩo ngwĩre ũhoro wa Pindua rĩ, niĩ nĩ ndĩ aini mwaka-inĩ wa 2008 gũthiĩ 2015 nĩ marĩrĩire kĩndũ gĩtagwo Pindua. Pindua rĩ, hĩndĩ ĩno campaigners marahũra poster cia gũthiĩ makĩmandĩkagĩrĩria rĩ, andũ arĩa maprintaga maratathi rĩ, nĩ marĩ na maratathi meraga andũ arĩa mara print poster icio nyingĩ cia gwĩkĩra atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ muone mũtinaheana ciothe rĩ, mũgacicokia gũkũ. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Makawoda mũndũ ta okorwo nĩ maruta cia Uhuru, okorwo nĩ maruta cia ng'ania, okorwo nĩ maruta cia MP wothe, magacokia kũu kwa printers, magoka mamahe kanyamũ kani kanyamũ kanini. Maratathi macio rĩ, ithuĩ nĩ twamahũthĩrire. Maratathi macio nĩ twamahũthĩri nĩ twamahũthĩrire na twamahũthĩrire atĩrĩrĩ, ndiũĩ kana nĩ wakorereire CD, VCD. Thĩ ndwamĩkorereire? Ĩthĩ ũtirĩ ũndũ twekĩraga kabica kabica mwena ũyũ gagakorwo nĩ gakwa na nyĩmbo iria nyinĩte. Ũngĩagarũrire iratathi mwena wa mbica, ũngĩakorwo ndũrĩ mwena ũyũ ũngĩ rĩ, gakoragwo kena mbica cia cia Uhuru na kĩndũ- kazi. Uhuru na kazi. Iratathi rĩu rĩ, ribarori rĩ, rĩetagwo Pindua. Aha, aya. Ta rĩu ndĩroigire mũndũ wothe wĩna crew ya atĩ aini, nĩ tondũ wa iratathi kũgĩa goro, kwĩ hĩndĩ twanagũra maratathi ma Pindua marĩa mara macabĩtwo maũndũ mangĩ no mwena ũngĩ ti mandĩke. Tũgoka tũkamoya tũkamaikĩria macini-inĩ, magacabwo mbica citũ mwena ũyũ ũngĩ. Tũkahũthĩra maratathi macio me ma kwendia CD. Aini nĩ moĩ rĩtwa rĩa Pindua rĩanatũteithia. Na rĩu nĩrĩo rĩũkĩte na mũrurumo. Na njũkire harĩa ngwĩre ndwa njũria chief campaigners yakwa nĩ ho ndĩ ngwĩre nĩ ndĩrenda aini ndĩmaririkanie atĩrĩrĩ, ta ririkanai twanateithĩka na Pindua. Aini aitũ twanateithĩka na pi Pindua. Aini aitũ twanateithĩka na Pindua na mũke tũnyitane nĩgetha Pindua ĩno rĩ yambe ĩmenyeke yanateithia. Ndũreke ngwĩre, ũngĩkorwo nĩ ũrĩ wateithĩkĩra kĩndũ-inĩ fulani, nĩ ũrĩ wateithĩkĩra kĩndũ-inĩ Fulani. fulani, nĩ wagĩrĩirwo ũmenye kiugo gĩkĩ Ngai ona ũndũ akũhe, tondũ kiugo kĩu ndauga kiugo kĩu nĩ kĩa Ngai kĩo kĩenyewe na ndĩrenda kũhĩkana nakĩo na na ndĩrenda mahoya maingĩ mũno nĩgetha kĩhoerwo, tondũ nĩ gĩkũgĩa hinya nginya kũrĩ one term na kũnene mũno. Nĩ gĩkũgĩa na hinya mũingĩ mũno nginya kũrĩ two term na kũnene mũno, tondũ ta rĩu ndang'ethera Ruto ũguo athi kũrũgama handũ, nĩ ndĩrenda kũ recruit andũ arĩa othe marĩmuonaga oiga harambĩ marĩmwĩraga Pindua. Gachagua na mũndũ ũgwĩtwo Sifuna maigua makiuga harambĩ, magĩciria megwĩrwo one term, makaigua pindu Pindua. Pindua nĩyo Tondũ chant, ũndũ wa mbere chant, chant nĩ ĩgũteithagia mũno. Ĩgũteithagia na atĩ andũ nĩ mambagia kuona mũndũ ũcio na njĩra ĩngĩ. Ndikana wanyita? Ũguo nĩ ndĩrenda kuga na njĩra nguhĩ, nĩ ndĩrenda mũno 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 kwahotekeka chant imenyeke mũno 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 mũno, kana kanini kamĩmenye, youth itũ Gen Z imenyeke, ĩmenye atumia mamenye chant, ahunjia mamenye, bũrũri wothe ũmenye, ndũrĩrĩ ciothe, kabira ciothe imenye chant ya watoro wa matho ũcio ũrarũgama president. Nĩ tuga harambĩ nĩ pindu Pindua. Nĩ Pindua. Na Pindua nĩ kuga thirikari ĩyo ĩho yehere, watoro ingĩre thĩinĩ. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Na ũndũ wa manifesto, tondũ ti gũkĩgarũra thirikari na njĩra ya coup. Na Manifesto. Na manifesto na ũrĩa ũrenda gwĩkĩra andũ. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, ngwĩrire ĩyo nĩ gũkorwo ĩrĩ njĩra ĩmwe ya gũkorwo nĩ ndĩrarehe aini, ndĩmaririkania rĩrĩa twendagia CD, maratathi marĩa twatothire ma Pindua na ũrĩa Pindua yatũteithirie. Na ona thaa ici, my friend, ũngĩkorwo nĩ ũracaba kĩndũ no na tarĩu ona ihinda rĩrĩ ũguo andũ megũkorwo magĩka campaign thĩ, matikũruta posters na kĩ, iratathi rĩu no tũrĩhũthĩre mũndũ ũrĩa ũkagwa na twĩke ũndũ ũngĩ, rĩcabwo kĩndũ kĩngĩ na gĩthiĩ kĩmandĩkĩrĩrio hau. Ta rĩu nona rĩu okorwo nĩ ta Ruto rĩu ũrĩa ndiũĩ kana nĩ ũrĩ werorera poster ya Ruto, no ĩbindũrwo na ĩkĩrwo watoro wa matha mwena ũyũ ũngĩ. Ndiũĩ kana wanyita. Ũguo pindua nĩ ndĩrenda andũ mamenye ũhoro wa pindu Pindua. wa pindua biũ biũ. Ona bana ici wonaga iprintĩtwo, tiga nĩ kũrĩa hihi printers mĩtuĩte ya black mwena ũyũ. Mwena ũyũ no ĩngĩthondekwo wega ĩkorwo ĩ white mĩena yerĩ, no ĩcorwo mwena ũyũ, na hĩndĩ ĩrĩa yathira mwena ũcio rĩ, no mĩkĩre mwena ũyũ ũngĩ. Ndiũĩ kana nĩwanyita. Ĩĩ, biũ. Na nĩ ndĩrenda kaũndũ kau andũ makanyite, nĩgetha ũndũ ũcio chant yamenyeka rĩ, wĩra wakwa nĩ ũkũhũtha wa gũthiĩ kĩrĩndĩ kũu kwa ihinda rĩrĩ. Ndirĩ kwamba gũthiũrũka mĩtambo na ndirĩ ndambia gwĩtia kura, aca, nyambe thiũrũke mĩtambo-inĩ andũ mamenye chant yakwa manyona. Ndamĩra harambĩ. Pindua. Ngaigua pindua, ngamenya aya nĩ mamenya kwa tũthiĩte. Mambe mamenye chant peke yake. Rĩu chant nĩ rĩhingũragĩra mĩario, koguo nĩ Mĩario. ndĩharĩirie mũno nyambe nyendie chant mĩtambo-inĩ maita maingĩ, although ndĩkĩrĩ na kĩoneki kĩrĩa ndĩrenda gwĩka gĩ kĩa mbere. Na chant, ũndũ wa mbere ndĩrenda yambe ĩke, ndĩrenda chant nyambe ndĩmĩhũthĩre na campaign ciakwa cia kumĩra. Nĩ bangĩte gũthiĩ mathoko-inĩ mothe. Ndĩrathondekire rĩu nĩ mũrigo ndĩ naguo wa Kenya. Na ithuĩ ndonete nĩ ndĩrathiaga magũrũ hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ ndĩrathondekire nyamũ hũthahũthũ, ona tiga nĩ kũrĩa ndĩmĩtigire mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩendaga ngĩka video ciakwa rĩ, ngakorwo ndĩna mũtharaba, na ona ngĩthiĩ ũguo, tondũ ti karitũ rĩ, ngagakua, ngakorwo nĩ ndĩgakuĩte. Mũtharaba ũcio rĩ, wandĩkĩtwo Pindua Kenya. Wanyita? Pindua Kenya na manifesto. Ũguo ndathiĩ kũndũ ndauga harambĩ pindua, gakĩmonia symbol yakwa. Ndũĩ nĩ gũkorwo ngĩgĩthiĩ na mũtharaba ũcio nĩgetha andũ magakĩona ndĩna mũrigo wa Kenya. Na nĩgetha kũndũ kũingĩ ta rĩu korwo harĩa hothe ndagĩra nĩguo gũkuĩte na nĩwandĩkĩtwo Atoro for President, Pindua Kenya. Ndũĩ andũ mona mũtharaba nĩ mamenya haiya gĩkĩ nĩ kĩ. Na niĩ ngoyaga kero ngamatari ngamera Watora anasimama rais wa Jamhuri ya Kenya and this and this, tũmaũndũ twa mũthemba ta ũcio. Na kĩndũ kĩrĩa ndĩrenda twĩke kwa ihinda rĩrĩ, aini aitũ, mama mboga othe, ona andũ a boda boda othe, ndĩrenda tuge pindua, twĩre mu president gũtirĩ mahiga mangĩ megũthiĩ kũrĩa kwa affordable. Mbeca icio ũrenda gwaka nacio, we watwĩrire nĩ ũgatũ bottom up. Tũrenda ũtũrehere mbeca icio tũkĩrie mawĩra maitũ. Aini maheo mbeca mambĩrĩrie side hustle ciao. Ndiũ kana wanyita. Biũ. Mũbango wa SHA tũtirawenda. So far so good, andũ marauga ndwaruta wĩra. Reke andũ macokere NHIF, tondũ nĩ monete ũrĩa yarutaga wĩra. Na ĩcenjio system ciothe cia gũtuĩka atĩrĩrĩ, to nginya andũ marengwo mbeca, no meinsure o enyewe ũrĩa NHIF yekaga atĩa, yainsuaga, tondũ ndĩambindaga atĩ no nginya ũringĩrĩrio gwĩka ũndũ. Njoke njĩre akenya, ĩtĩkĩrai wamũira mũbango wa health wagĩrĩte, mwĩtĩkĩre tũcokere maũndũ ma kũrĩizi mbeca na njĩra ya wendi mwega, nĩgetha tũhote ithuĩ kuokoa na ithuĩ wenyewe kwa wenye kwa wenyewe, tondũ health, reke ngwĩre mũndũ wa Ngai, to nginya andũ matindĩrĩre hau gũtinda makiuga SHA ndĩraruta wĩra kana nĩ ĩraruta wĩra. Rĩu ti rũrũ rũthiomi rũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩũrania, no tũranie atĩrĩrĩ, ĩ tũngĩkorwo nĩ tũkwĩhokaga mbeca ici na nĩ ciaga, nĩ atĩa ũngĩ tũngĩka? Rekei twende harambĩ kũrĩa guothe ũngĩtwo harambĩ ya mũrwaru, tũgathiaga kũu na hinya mũingĩ. Kũrĩa guothe kũngĩtanwo harambĩ ya mũndũ wĩna thĩna ũrenda gũbatara gũthiĩ gwĩkwo maũndũ mothe ma medication, mwĩtĩkĩre twambe tũnyitĩrĩre bũrũri witũ na njĩra cia harambĩ cia mĩrimũ. Ndiũ kana wanyita. Eh, biũ. Tondũ kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe kĩngĩnyitĩrĩra bũrũri kwa ihinda rĩrĩ. Ti andũ matinde makiuga ndĩraruta wĩra kana nĩraruta wĩra, andũ nĩ mathayanĩrĩre. Ndiũ kana wanyita. Nĩyo nĩ njĩra ĩmwe nayo njega mũno ya gũtigĩrĩra ũhoro wa health nĩ ũgagĩthiĩ wega. Rĩu ndiũ kana no tũragĩthiĩ wega. Tũrakĩigua mũthamaki nĩ eharĩirie biũ gwetha. Tũthiĩte wega biũ, na by the way wĩna agenda njega mũno. Ĩni. Hihi ũrarũgama na kĩama kĩrĩkũ? Niĩ ndĩrarũgama na independent. Oh, Ĩ, ndĩ thũ ya ciama. Ciama ndiracienda. Ciama nĩ ikoretwo ciĩna maũndũ mokora, na nĩ njetereire andũ aingĩ mũno, na nĩ ũkona ũguo. Ciama ici nĩ andũ aingĩ mũno marauga mararũgama na DCP, nĩ andũ aingĩ mũno marauga nĩ makarũgama na UDA, nĩ andũ aingĩ marauga nĩ mekũrũgama na ciama nyingĩ ona iria cikwĩyumĩria. No nĩ ngwenda gũkwĩra hĩndĩ ya nomination, andũ arĩa othe makagũa othe nĩ ũkamona moka Independent. Independent, nĩ makangora hau ndĩmetereire. Ũgakorwo wĩ king of independent. Eh, ngakorwo ndĩ king of independent. Na ndĩrenda gũkwĩra ũguo nĩguo gũgathiĩ. Thaa ici ndĩrona andũ magĩtũtũra. Rĩu kwanja nĩ ndĩrenda kumĩra mũno nĩgetha ndĩmere. Inyuĩ ndĩmwetereire kũmwetera, ndĩmwetereire kũmwetera, kũmwetera, Kĩama-inĩ kũmwetera. gĩaku kĩa independent. Na nĩ ndĩrenda ngwĩre kĩrĩa ndĩronire thaa ici, na no ũgakĩigua nĩ atĩ andũ arĩa makahotana, nĩ ũkaigua arĩa mahotana maheo tigiti kũrĩ tigiti, tondũ kana kĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ gũtinathurwo. Gũgathurwo mũndũ ũrĩa wĩna manifesto njega kana mũndũ ũrĩa ũrendwo nĩ andũ. Kũrĩ andũ magathura nĩ tondũ kana tigiti kaheanwo imwe nĩ ũndũ wa mbe nĩ ũndũ wa mbeca. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Na nĩ ũkeiguĩra maũndũ macio. Koguo andũ arĩa matamenyete mekũrũgama na kĩama kĩrĩkũ, mũndũ wothe ũtarĩ ũramenya nĩ atĩa gwĩka, na andũ arĩa me ciama-inĩ mataramenya nĩ gũgathiĩ nomination, mamenye mũthamaki wa independent amwĩharĩirie haha, ndĩmwetereire kũmweterera, ndĩramwĩra kam kam. Ona arĩa makaringa thĩ. Na makaringa thĩ nomination, othe mũgoka mwĩhorere thĩinĩ wa independent, na nĩ ngamũteithĩrĩria mũno. Ĩni. Watũrwo nĩ watwĩra atĩrĩrĩ, wanakorwo wĩna kĩoneki, cioneki nyingĩ, wanakorwo na kĩoneki kĩa mũbira, gĩathire atĩa, by the way? By the way, ndĩrenda gũcokia mũbira. By the way, korwo nĩ nyambe ngũtarĩrie ũhoro wa nĩ ngũgweteire ciugo icio ciothe, na reke njĩke atĩ reke ngũhutĩrie ũhoro wa manifesto yakwa ũrĩa ĩikarĩte. Bũrũri wa Kenya, ndaingĩra gũtuĩka president rĩ, niĩ nĩ ngongerera arimũ mĩcara othe, mandagĩtarĩ, thigari. Kwanza thigari mũno. Ciothe thigari niĩ nĩ ngaciongerera mũcara, igĩe na mũcara mwega. Mũrutwo wothe wa thirikari, wa wĩra wa thirikari, nĩ ngamuongerera mũcara. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa nyambĩte kuga nĩ ngeka. Very nice. Nĩ wanyita? Na nĩ ngeheria mbeca icio mũrarengwo nyingĩ magoti-inĩ. Ta rĩu ũhoro wa SHA ndũkarengagwo hau manifesto-inĩ yakwa. Ndĩrauga he handũ mũndũ arabatara kũrengwo mbeca icio hau, nĩ national government kana thĩinĩ wa thirikari nene. Kĩndũ kĩngĩ, ũhoro wa affordable housing ndũkarengagwo mbeca icio. Mbeca cia pay as you earn ndũkarengagwo. Mũrĩrutaga kũ mbia cia kũrani bũrũri? Ndĩragĩkũhe ũhoro wa tirĩ nawe haha. Ũragĩteng'era nĩkĩ? Tũcoke nalo. Ũndũ wa kerĩ, nĩ ngarega ũhoro wa mũndũ kũrengwo mbeca nĩ ũndũ wa ũkũrũ. Mbeca icio ciothe itikarengagwo. Mũcara waku ũkaneagwo wĩ wothe, na niĩ ndakwa nĩ gũkuongerera ngakuongerera mbeca nĩkĩ. Ũndũ ũngĩ ũgakorwo wĩna gathĩna kanini, ndĩrenda andũ meharĩrie tene tondũ niĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa ma. Gĩthomo nĩ gĩkarĩhagwo. Ĩĩ, gũtirĩ hĩndĩ gwakorwo kwĩna gĩthomo gĩa tũhũ Kenya. Haya. Ũguo nĩguo ngeka. No ũndũ ũngĩ wa kerĩ, na nĩ iraringana hanini na ministry ya education na ministry ya health. Nayo health, nĩ nganina ũhoro wa public hospitals, ndĩũcokie thĩ, na nĩ ngacokia public schools thĩ. Na ngũrie kĩũria kĩmwe, public hospital kana tuge public hospital rĩ na private hospital rĩ, nĩkũ kũrĩ ũrigitani mwega? Private. Bas, ngekĩra kĩu njũĩ nĩkĩo gĩkoragwo gĩ kĩega hinya. Ũguo nĩ nganyihia ũhoro wa ũrigitani na thibitarĩ cia thirikari, tondũ nĩ andũ ũguo wona makongestĩte rĩ, makongestaga makaga facilitation njega. Thirikari nayo no yage facilitation njega cia thibitarĩ nĩ tondũ andũ nĩ aingĩ na kwĩna maũndũ maingĩ, na rĩngĩ mbeca gũtikĩrĩ bũrũri wa Kenya. Nĩ ũrĩa ngeka, ministry ciothe, kwĩna 21 ministries, nĩ njũĩ bũrũri wa Kenya ũrĩa ũikarĩte, cikorwo ci 21. Okay, kĩndũ kĩngĩ nganina nĩ kĩndũ gĩtagwo tender. Nĩ nganina tender bũrũri wa Kenya. Gũtigakoragwo gwĩ gĩũthi atĩ nĩ ũrothĩra atĩ kana nĩwe ũkũrĩa waki wa barabara fulani. Aca, ũcio nĩ nganina, kana tender supply ya kĩndũ oro gĩothe bũrũri wa Kenya nĩ nganina. Mũrĩakaga na kĩ? Ah, ngwĩrire weterere njuke. Oh, sawa. Nanina tender, ngarehe kĩndũ gĩtagwo goodwill. Goodwill rĩ, ngetagia ministry ciothe goodwill. Kĩrĩa ngathondeka nĩ bodi cia itonga, o ministry, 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 bodi ya andũ mena ũhoti. Tareka tuge ministry ya health, ngoiga mbeca iria ngwenda nĩgetha neane ministry kũrĩ bodi ĩyo, nayo ĩthũkũme yethe yethere mbeca thĩinĩ wa ministry ĩyo yothe rĩ, ngwenda 2 trillion. Nĩ ũranyita? Ũguo okorwo nĩ education, nengera 2 trillion ndĩmũtigĩre bodi. Na inyuĩ tathikĩrĩria gĩthomo ũrĩa gĩgathiaga. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũkagũraga ibuku e mũciĩ. Gũtirĩ ibuku rĩkagũrwo na rĩmwe rĩ mũciĩ. Itũngĩ ici ndanengera bodi, mwana agathiaga akuĩte ona ti nginya ndĩ bagi nginya kũrĩa nĩ thukuru, agathiaga arũngi ũguo, mabuku makĩrĩ thukuru na nĩkuo akũheo. Athoma namo akamatiga kũu. Nĩ ũranyita? Akainũka arũngi ũguo. Nĩ ũranyita? Nĩgetha itonga ici twenderia bodi. Bodi ĩno twenderia ministry atũnengera 2 trillion rĩ, tũkamwĩra rĩu tũrenda thukuru ĩna facilitation na maũndũ mothe, na nĩ inyuĩ mũkũmenya ũrĩa mũgũthũkũma kũndũ kũu. Ngakũria gĩthomo nĩ gĩkarĩhagwo. Kĩndũ itagetĩkagĩra ona hanini na gĩthomo gĩgĩtongoragio nĩ andũ mena mbeca. Na ndakwĩra nginya ona thaa ici public schools ũngĩringithania na private school, nĩ ũgũkorera private school still nĩ ikoragwo na gĩthomo kĩega Kĩega, yeah. na kwĩna facilitation njega na kwĩna maũndũ maingĩ mũno mathiaga na mbere. Kĩndũ ngoigaga nĩ gĩkĩ: gĩthomo handũ ha gũthomwo free, nĩ gĩgathomagwo gĩthomo kĩa ngombo, no ndũrakomba gwĩ thirikari, ũrakomba gĩthomo kĩa ngombo kũrĩ itonga iria ngoigĩrĩ cia ministry. Rĩu mbeca icio ũkũragia cia tenda barabara igakagwo na kĩrĩ, barabara cigakwo nĩ itonga. Kĩndũ gũkagĩa ta rĩu tuge barabara-inĩ, tuge ndĩrenda gũtarĩria ũguo nĩgetha ngahutia njeherete. Thibitarĩ facilitation rĩ, nĩ itonga ikarehe tondũ nĩcio ika extend. Ona ũngĩtũgũtara thibitarĩ iria ciĩkuo cia private nĩ ũciũĩ. Nĩ nyingĩ gũkĩra. Ũguo ingĩ tũngĩongerera itonga ingĩ kuo cithondekerere thibitarĩ icio ciothe rĩ, ndĩciĩre gũcokia mbeca cianyu rĩ, nĩ gũthondeka kandi ya ũrigitani, insurance ya health ĩgacokio thĩinĩ wa ministry na ĩkekĩragwo hinya nĩ bodi ĩrĩa ĩigĩrĩire goodwill ya health, ĩkaneana kũrĩ national government. Ndikana nĩ wanyita? Ĩĩ, biũ. Ũguo mbeca iria tũgwĩtagia gũthĩra tenda rĩ, tũraruta wĩra na itonga bũrũri wa Kenya. Ndikana nĩ wanyita? Ĩĩ. Wakinya nĩ mabarabara rĩ, twanengerwo goodwill, national government ĩnengerwo goodwill 2 trillion rĩ, barabara tũkacinengera itonga o ici ciũthaga. Ndũĩ nocio ciũthaga? Ndona ministry ya health supply ciĩkuona no ciũthagĩrwo cia ndawa na maũndũ mangĩ, na no irĩagwo tenda icio, ũkaigua nĩwo supply ya kits cia thibitarĩ. Maũndũ marĩa mekagwo thibitarĩ nĩ nyingĩ mũno. Kwĩ kits cia kĩ, cia ithimi cia pressure, cia ndũ ciothe gĩcapuragwo mathibitarĩ-inĩ. Mau magakorwo nĩ marĩa marothagwo me matenda, no wĩra ũcio ũgekagwo nĩ itonga cio cienyewe. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Rĩu ciũke igakorwo thibitarĩ ciothe nĩo marorete. Wakinya nĩ gĩthomo, kĩrĩa gĩothe kĩbataranagia gĩthomo nĩo marorete kũrĩa gĩkuma. Na ndakũrĩa gĩthomo no gĩthomo na ngombo, mwana waku aingĩre, akoherio hĩndĩ ya certificate ya KCSE, akongerio hĩndĩ ya degree. Ndangĩnengerwo degree tondũ ena thirĩ wa gĩtho Wa gĩthomo. Wa gĩthomo gĩothe kuma primary gũkinya rĩngĩ university. No ndakũnyitithia hau. Waki wa mabarabara rĩ, no itonga igaka mabarabara macio. Ndenda kwaria manifesto yakwa nĩgetha mũndũ ame understand. Niĩ ndanengerwo goodwill ya andũ arĩa bodi ĩyo ya itonga yanengera goodwill, tuge ta 2 trillion rĩ, na ndauga tondũ niĩ ngakorwo na 42 trillion mĩaka 5 itarĩ wĩra iraruta. Niĩ ai akinya kĩrĩa gũkoma ngakoma State House ũguo waigua ndĩ wa toro, mũndũ wa Ngai. Ũgakoma toro. Wĩra ũrutwo nĩ itonga, nao andũ merutanĩrie gũtigĩra nĩ marakinyanĩria kĩoneki kĩrĩkũ? Kĩu. Kĩoneki gĩkĩ gĩa facility nĩ itonga. Akorwo nĩ barabara, itonga nĩ ciake barabara. Kĩrĩa gũgekaga nĩ gũkagĩa mĩgĩko ya kũrĩhĩra barabara, tondũ ngari yothe nĩ ũkamenyaga kuma haha barabara iria tũgwakĩrwo thutha ũyũ wakorwo yakĩtwo nĩ ministry ya waki wa mabarabara na manyũmba. Nĩ ũrabatara barabara wakora ĩna mũgĩko, no nginya ũrĩhĩre ngari yaku ĩhĩtũke. Koguo mĩgĩko nĩ kaingĩ Nĩ kaingĩha. Nĩ kaingĩha. Nakuo ngameraga rĩu barabara nĩkĩ itarona bara, nĩkĩ kĩratũmire thiĩ na gũkũ ndĩragerera kũndũ gũtarĩ barabara? Tondũ barabara igakwo igĩakwo nĩ itonga cia bũrũri ũyũ, nacio barabara ciĩke atĩa? Cirĩhio. Rĩu thigari igakĩrutaga wĩra wa rĩrĩ, andũ arĩa marenda kũgerera njĩra cia mĩkĩra mage kũgerera mũgĩko-inĩ. Makanyitwo. Eni. Nĩkĩ yangĩkorwo matirĩ na mbia cia kũrĩha? No, no nginya ndeithie gĩtonga kĩrĩa gĩkĩte atĩa? Ĩĩ, ndũngĩũria mũndũ kĩũmbe, gũtirĩ mũndũ ta rĩu gũthiĩ na magũrũ, ndũngĩũrio barabara. Gũtirĩ mũndũ ũkoragio ndaria ũhoro wa ngari na nduthi. Nĩguo ndĩrauga ĩ ngari ĩyo angĩkorwo ndirĩ na mbia cia kũrĩhĩra. Ĩikare nyũmba, ĩikare nyũmba, ĩikare kĩ, ĩikare nyũmba. Na ta thikĩrĩria ngwĩre ũndũ ũngĩ ũrĩa ngeka mũno. Ndũĩ nĩ njoire mbeca cia andũ na nĩ ndende mathondekere mĩeke na nĩgetha macokie mbeca ciao. Reke ngũrehe ũhoro wa nyũmba ũrĩa nacio igakwo. Ndanengera bodi ya waki wa manyũmba rĩ, ngameraga thirikari ĩrenda kwaramia kĩoneki kĩao mabarabara-inĩ iria nene, tuge ta ya Naikuru kana ya Mombasa. Na kũu nĩkuo tũrenda mawĩra maigwo na andũ magũre mĩgũnda manore ti kũndũ kũrĩkũ. Nĩ nganagĩrĩra ngoiga tondũ nĩ mũraigua nĩ mũkũhota kũrehe nyũmba. Niĩ ngarũaga na ũhoro wa raithi, nyũmba itige kũgĩa goro, tondũ no ũkore Gĩthũrai nyũmba cina goro mũno, no ũkore Kasarani nyũmba cina goro mũno. Nganagĩrĩra ndĩrenda bũrũri wa Kenya nyũmba igwe, nyũmba ĩrĩa ĩna goro mũno yũke ngiri cigana, yũke 8000 na two bedroom, tondũ bũrũri wa Kenya rĩngĩ nĩ hĩndĩ ũrokĩra ndũgĩkũrĩte. Ko kĩrĩa ngagũithia nĩ mathogora ma manyũmba. Namo mathogora ma manyũmba ngamagũithia atĩa? Tondũ thirikari ministry ĩno ngamĩra ndĩrenda muongerere nyũmba, ithuĩ twanagĩrĩre andũ matige gũikara nyũmba cia goro, tondũ tũrakĩrwo nyũmba nĩ ministry. Nayo ministry tũkauga atĩrĩ, twende mwatwakĩra nyũmba iria mũgũtwakĩra cirĩhio 5000, nĩgetha tũkera andũ thamai Kasarani mũthiĩ mũikare nyũmba iria cia raithi, thamai kũna mũthiĩ Naikuru highway kwĩna nyũmba cia raithi, tondũ cirakwo nĩkĩ? Nĩ ministry. Wakinya nĩ barabara, ngũrehe barabara kwanza. Barabara nĩho andũ othe maranjĩrĩra nĩ watoro nĩ tauga nĩ tũgagũthura we. Ehe, aya. Andũ maraigua barabara makagũrũka, maigua watoro wa matha Magakĩra watoro nĩ the six. Ũkui, ũkui, ũkui wa barabara. Nĩ wonaga ũrĩa muongagĩrwo mbeca kũura kwaura mbura, ngari maita maingĩ nĩ mũtirĩrĩhaga. Ĩĩ, mbura yaura to gũtirĩ kĩndũ mwathũkũma. Aya. Maita maingĩ ministry nĩwe ĩrĩkuaga andũ, tondũ gũtirĩ kĩndũ mathũkũma. Rĩngĩ ona mbura nĩ kũmahingithia mahingithia wĩra, na nĩ ũrĩthikagĩrĩrio weyaria hĩndĩ ya rĩrĩa mbura yurĩte, tondũ ngari iria nyingĩ tũkoigaga nĩ atĩrĩrĩ, mwako ministry nĩ twamendeirie kũrĩ itonga rĩ, ngari iria nyingĩ igakorwo ci cia ministry cia gũkua barabara. Ũgakora tareke tuge tũrĩa twarĩ na KBS, ndikana wanyita, ona ĩno no ĩkorwo ĩ ya Kenya Transport Services, wanyita? KTK, KTS. Nĩ wanyita? Ikorwo ci cia KTS. Mbeca ici ngari cia KTS rĩ, nĩ cia gũthayagĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa mbura yoira. Ũndũ ũngĩ wa kerĩ, ciana igĩcoka thukuru itirĩrĩhaga mbeca Aya. kana ikiuma nĩ mahinga, tondũ nĩ gũkoragwo kwĩna gũtĩka advantage rĩrĩa mbura yaura, ũgakora nĩguo ngari ciongererwo. Nĩ ũranyita? Nĩ ũkoraga kwĩna gũtĩkĩrwo advantage hĩndĩ ĩrĩa kũrerwo atĩ gĩthomo nĩ kĩahingwo. Rĩu gĩthikĩrĩria hĩndĩ ya nginya ya Christmas, gũtirĩ hĩndĩ andũ makarĩhaga ngari Christmas na hĩndĩ ya thigũkũ. He. Rĩrĩa mainũka othe. Nĩgetha makainũka magoka mena kĩrathimo, tondũ nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo nĩ ũraruta Kenyans ũhoro wa transport, andũ arĩa makoretwo makĩthũkũmĩra ministry-inĩ ĩyo makapeaga back to the community. Ndikana nĩ wanyita? Biũ. Nĩgetha ũkagĩa na ihinda rĩa andũ nĩ marakuo nĩ ngari, tondũ ministry o mbere nĩ ĩrutĩirwo mbeca na kwĩna ngari cia thirikari irakua. Na nĩho ngwĩrire nyũmba iria irakwo cigũkwo ci mĩako ya thirikari yakwo ya thirikari, no andũ arĩa makĩte nyũmba icio rĩ, nĩ andũ arĩa twetire itonga cigũka igĩtũdevelopera nyũmba icio. Ndiũĩ kana nĩ wanyita? Na itonga icio rĩ, nyũmba iria cigwaka rĩ, itigatuĩka atĩ cia raia, nyũmba icio cirĩkoragwo cirĩ oro ciao, no tondũ ciandĩkĩtwo ciakĩtwo through ministry ya thirikari rĩ, irĩikaraga cirĩ oro ciao, matũra macirĩagia ci cia raithi. Koguo nĩ ngapush mũno gwathana mĩaka mĩingĩ, gwathana mĩaka mĩingĩ, nĩgetha mũbango ũyũ wa nyũmba cihũre gũkũ, cihũre Kenya. Nĩ ũranyita? No ikoragwo ci nyũmba cia raithi, kĩndũ itagekwo igakagwo ci cia nyũmba cia raithi, itikanakwo hamwe. Nĩ ũranyita? Itikanakwo hamwe. Ta rĩu mwaka ũyũ ũrakwo nĩ Ruto rĩ, no ngwĩre thĩna waguo mũnene nĩ ũrĩkũ, na nĩho ndĩrenda kũmũhũrĩra kwambia hĩndĩ ĩrĩa ngũkorwo ndĩ mĩtambo-inĩ. Nyũmba ici kũngĩikio bomu rĩ, kũngĩkua andũ kĩmumu kĩingĩ mũno. Ndaraciaka ciĩna ũmenyereri wa ũgitĩri, tondũ thĩ ũrĩa ĩrathiĩ thiĩte rĩ, no iguaga nĩ ĩkarigĩrĩria ũrathi rĩ, ũrauga thĩ nĩ ĩkarigĩrĩria na mbara. Rĩu ũguo nyũmba ciakĩtwo cigakorwo atĩ ciakĩtwo tarĩ gĩcagi kĩmwe rĩ, nĩ risk mũno ũhoro-inĩ wa security. Ũguo nyũmba ici cirakwo cia affordable housing, mwakĩre wacio ũrĩa thirikari ĩraciaka ndĩagĩrĩirwo gwakwo ũguo. Niĩ nyũmba icio ngakithia na itonga igakorwo inyaganĩte ũguo, inyaganĩte ũguo, inyaganĩte ũguo, inyaganĩte ũguo. Bũrũri wa Kenya. Mwĩroreri, ngwĩciria nĩ wakĩigua the sixth president Watoro wa Matha bangĩte maũndũ mega mũno. Abangĩte ũhoro waku we. Hĩndĩ ĩyo yakinya wagĩthiĩ ũkĩmũkore hau ballot paper-inĩ, ũgacagũra Watoro wa Matha. Watoro, tũkĩrĩkĩrĩria, kĩũria gĩkĩ nĩ ngũkũragia, ndakũria wanakorwo na iroto nyingĩ na cioneki nyingĩ. Nĩ watwĩra nginya ũhoro wa raini atĩ Musicom. Ndamĩkĩrĩte ũguo tondũ ndarĩ na kĩoneki kĩa rĩrĩ kĩa ũini. Ta rĩu ndaugaga atĩrĩrĩ, mũini rĩ, Nyĩmbo citũ nĩcio part ĩrĩa nene ĩroragĩrwo thĩinĩ wa mitandao. Na nĩ ũkoragĩra magĩthiĩ kwĩrorera rĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũraga kana Kenyans nĩo magũraga bundles nĩgetha merorere nyĩmbo. Rĩu ndũigaga bundles icio mũgũraga rĩ, handũ ũgũre Airtel kana ũgũre Safaricom ũgatũgũrĩra ũgacoka ũkerorera o nyĩmbo citũ. Koguo ndarĩ na kĩoneki gĩa kũgĩa na raini ta ya Airtel kana ya Safaricom. Ngiuga atĩ niĩ ndĩ nĩ mũini na no nyende rĩrĩa gũtarĩ na kĩ na ũhoro ũcio rĩ, wa harĩa ndauma gũtirĩ na internet, handũ ha kũgũrĩra Airtel kana Safaricom rĩ, andũ magatũgũrĩra. No kĩoneki kĩu nĩ kĩagĩire mbeca nyingĩ mũno. Ngwenda gũtarĩria kĩmwe gĩa kĩmwe. Kĩoneki kĩu kĩa kũgĩa na mũtambo wa thimũ rĩ, kũrĩhĩra license region ĩmwe rĩ, nĩ mirioni 15. We. Koguo region inyanya rĩ, na ũthiĩ kũrĩa gwa CK nĩ ũkũigua ndĩrakwĩra nĩ 120 million. Ngĩona icio nĩ ciaingĩha, kĩu ngĩrekia tondũ nĩ kĩagĩa goro. Ngĩkiuga mũtambo wakwa nĩ ndaiga nĩ ngaũthondeka ndĩ president, tondũ mbeca icio nĩ nyingĩ. Ũkĩhinga gabuku ũkĩiga handũ. Ngĩiga kandũ rĩu ũcio nĩ ndĩrenda andũ meterere ndaingĩra thĩinĩ wa thirikari rĩ, nĩ ngagĩa na mũtambo wa thimũ na nĩ ngaũlink na ini nĩgetha meke kaũndũ kau kao ka kaũini na mbeca igacokanĩrĩra hau. Wanyita? Nĩ ndanakorwo ndĩna kĩoneki kĩngĩ gĩa kũhũrithia mũbira bũrũri wa Kenya, na ndendaga mũkũrinũ amenyeke no ahũre timũ ya andũ matarĩ akũrinũ. Ũcio nĩguo ndabangĩte. Na nĩ ndĩraugire ũcio kwaca nĩguo ngwamba kũrĩa guothe ndĩrenda kwamba gũthiĩ. Ndĩrathondekire Watoro for President Cup. Ũcio ĩyo nĩ nyamũ thundũrĩte na nyonie no hote bũrũri wa Kenya. Kĩrĩa kĩratũma ũndũ ũrĩa ũrangenia ngona nĩ njathanire rĩ, ndama mũtigathirwo nĩ andũ mũno, mũtikegerie mũkũrinũ, na nĩgetha mwĩtĩkie mũkũrinũ nĩ shujaa na nĩ ecawari. Nĩ ngwamba kũ demonstrate ũhoro wa mũkũrinũ na gũthaka mũbira wa magũrũ na ngwambia Gĩthũrai. Nĩ ngwambia Gĩthũrai harĩa Portable, nĩ ngarehe timu next week yambe hũrane na andũ matarĩ akũrinũ, tondũ rĩu ũhoro wa Toro for President Cup rĩ, ndĩrenda yambe iguĩke na ndĩrenda kũingĩria timu nyingĩ biũ cia matũra-inĩ na akũrinũ magĩũka. By the way, so far so good, ndĩna timu ta 8, na koguo ndĩrenda gwĩkĩra timu ingĩ cigana ta 8 cihũrane na akũrinũ nĩgetha tuone ũrĩa tũkũmũhota. Na nĩ ndarĩa gĩkĩ gĩkombe ũmenye nĩ ngeka atĩa. Nĩ ũkaingĩra. Kĩu nĩ kĩngĩ. Nĩ kĩu gĩtirĩ kĩngĩ. Na nakorwo ndĩcirĩtie ũhoro wa gwaka ikũmbĩ rĩa Ngai, na ikũmbĩ rĩa Ngai ndoigaga atĩrĩrĩ, tondũ ndiendaga andũ matuĩke atĩ nĩo marĩ facilitate-aga rĩ, ndoigaga thirikari yakwa nĩ ĩkarutaga gĩcunjĩ gĩa 10. Thirikari yakwa ndĩ president, nĩ igoti rĩothe rĩarogotwo bũrũri wa Kenya, tondũ ndĩrenda gũkwĩra magoti no nginya mũgakĩruta. Mwaruta magoti ũrĩa mũiguaga mũthenya wa budget ĩrĩa ĩthomagwo bũrũri wa Kenya, ta rĩu ndĩiguire ĩrathomirwo 6 trillion, ĩgathomagwo ya 3 trillion 400 billion, 600 billion nĩ ciarutwo ciĩ gĩcunjĩ gĩa 10. Igatwarĩrwo ũũ. Ĩtigakĩigagwo ikũmbĩ-inĩ rĩu njaragia ũhoro warĩo, nĩgetha thirikari ĩgakorwo National ikũmbĩ rĩa Ngai. National Lord Store. Ĩni. Ndikana wanyita? Nĩgetha thirikari ĩkonanagia ũhoro wa gũtĩa Ngai na gũtĩa mawĩtĩkio, tondũ nokorwo gĩcunjĩ gĩa 10 no kĩrutwo nĩ Christians rĩ, nĩngenda kũmenya ũhĩndĩ rĩ mwĩkaga atĩa, arĩa angĩ mwĩkaga atĩa, tondũ niĩ ndaruta kĩrutagwo gĩcunjĩ we ũrĩa ũkĩũĩ kĩigwo hau gĩ kĩu. Inyuĩ nĩ mũkuga ũrĩa mũkwenda mũgaĩrwo gĩ thirikari. Koguo nĩ ngakorwo na National Road Store, wanyita? Ĩrĩa ĩkamba kuoya gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa national government. Nayo budget yothe ya counties, nĩ ngaruta watho atĩ county o county o county o county o county yarogota mbeca, County Lord no Store. nginya ĩrute gĩcunjĩ gĩa 10 ĩkĩre thĩinĩ wa ikũmbĩ rĩa Jehova. County Lord Store. Ti county road store, no rĩrĩa rĩa national. Makarehe. Magekĩra, tondũ tũtigakorwo na makũmbĩ mekĩrĩtwo marĩtwa maingĩ, tondũ rĩu nĩ national. No ndoigua county no nginya ĩrute gĩcunjĩ gĩa 10 ĩkĩre ikũmbĩ-inĩ rĩrĩ. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩ naguo, njugaga nĩ ngeka ta ikũmbĩ rĩa Ngai, nĩ ngarĩaka ũrĩa rĩagĩrĩire. Na ikũmbĩ rĩu rĩ, nĩ rĩgakorwo rĩna maũndũ maingĩ. No rĩkorwo rĩna maũndũ nginya ma sports, no rĩkorwo rĩna maũndũ ma kits cia gwĩthima pressure, ndũ atĩ ndwagĩrĩirwo kuga atĩ nĩ ũkũgũraga. No tũgũre kits ta icio cia HIV, ona no tũgũre, twĩna mbeca ta icio, no igũre nginya condom na ndũ nyamũ nyingĩ. But ĩ ndũĩ nĩ wega gũkĩrora maũndũ ma icio akĩrĩ nyamũ cia safety. Ndikana wanyita? Maũndũ macio mothe rĩ, nĩ magĩrĩirwo gũkorwo meho. Na ngoiga ikũmbĩ rĩkaroraga maũndũ na njĩra ĩyo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo no gũkorwo kwĩna andũ ũrĩmi, andũ nĩ magaga kũhota kwĩgũrĩra theci, no mahote kũgũrĩra indo ingĩ cia ũrĩmi nĩ ikoragwo oro kuo. Ministry ciothe igakorwo gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ kĩheanĩte indo ciothe igũrũ iria andũ mabataraga. Gĩcunjĩ gĩa 10 no kĩgũre nginya macini cia gũtuma nguo cigwo kũu, nĩgetha andũ arĩa mũndũ wĩna gakothi gake na nĩ abatara gwĩka atĩrĩ, no ege kĩndũ kĩrĩa arenda gũthiĩ kwambĩrĩria kawĩra nakĩo nao. Ũcio nĩ ũndũ ngekaga wĩ wa gũteithia Ngai. Ona kinya thimũ igakorwo irĩ o kũu kwĩ mũndũ rĩngĩ ũtarĩ, agathiĩ Akagĩa. akoya gatururu akauga ararutire ikũmbĩ-inĩ rĩa to mũtu. Njiguaga andũ angĩ magĩũka atĩ anjĩtie maugaga atĩ no mũtu, to mũtu. Ikũmbĩ-inĩ rĩu waingĩra ũkoya kĩrĩa indo ciothe igakorwo igayanĩtio, irio i hau, ici nacio nĩ kila kitu kĩrĩa ũngĩingĩra gũtirĩ kĩ- tondũ ikũmbĩ rĩa Ngai gũtirĩ kĩndũ rĩta Rĩtarĩ. Ai, nĩkĩo ũrauga ndwambe wone ikũmbĩ rĩna thimũ ĩrĩa ũrenda ũingĩre hau woe na rĩu tũĩ gĩcunjĩ nĩgetha ũrĩa ũtarĩ gathimũ eke atĩa? Oye gathimũ. Ĩni. Rĩu ndamba gũtarĩra ũhoro wa sport, mũbira ndanahũrithia, ndanakwĩra nĩ ũhoro wa ICT, ndaingĩrĩte ũhoro wa internet, na ngeciria ũhoro wa raini ya thimũ. Telecommunication. Ĩĩ, na ngenda mũtambo wa thimũ. Ndaugĩte atĩrĩrĩ, ingĩthũkũma mũno na mũtambo wa thimũ na transaction, gũtũma mbeca na kĩrĩ na kũhũra thimũ thũkũme rĩ, ndoigĩte no njĩkĩre andũ, no njĩkagĩrĩre andũ internet ya free ya konta mathoko-inĩ, ngamekĩra internet ũguo. Rĩu maũndũ macio ndingĩhota kũmeka ndĩ raia, nĩkĩo ndetha gĩtĩ kĩa president. Ĩndũ igua nĩ bangĩte maũndũ maingĩ. Icio nĩcio Haya. cioneki iria ndanakorwo. Icio cioneki wanakorwo nacio ciothe, he ona kĩmwe kĩrĩ kĩahinga? Ĩĩ, ta rĩu kĩu kĩa mũbira wa magũrũ nĩ kĩega mũno, tuone nĩ gĩthiaga na mbere na nĩ gĩteithagia onokorwo ndirĩ hau thĩinĩ wakĩo. Wakorwo nĩ ikũmbĩ rĩa Ngai rĩ, mwanaigua ngĩaria na ta rĩu andũ acio maire ikũmbĩ rĩakwa ta kĩngĩi ũguo njiguaga rĩ, nĩkĩmateithagia, nĩgĩtũmĩte matuĩke fame, makoneka tarĩ ona tio mambĩrĩria ũhoro wa ikũmbĩ rĩa Ngai. Ĩndĩ ndũigua ũrĩa rĩbangĩtwo rĩakwo tiguo makĩte mĩkĩrĩte mũtu na ikũmbĩ rĩrabatara rĩkorwo rĩna everything, rĩagĩrĩirwo gũkorwo nginya rĩna condom thĩguo ũguo kwĩraga. Please, safety icio ciothe rĩagĩrĩirwo gũkorwo rĩna nginya thimũ, rĩagĩrĩirwo gũkorwo kĩrĩa kĩngĩ gĩothe, tondũ ikũmbĩ rĩa Ngai rĩtiagĩrĩirwo gũkorwo rĩkĩaga kĩndũ. No rĩu arĩa arĩ moyo mũtu wa ngima. Aya ũtingĩrĩ mũramenya, thiĩi, nĩngarĩhingia nĩ president. Ũgeka atĩa? Nĩngarĩhingia. Rĩrĩa Aya. ngugaga ũguo nĩgetha atĩrĩ andũ mathererwo, ikũmbĩ rĩa Ngai rĩtiagĩrĩirwo gũkorwo rĩkĩaga kĩndũ onakĩ. Yes. Kila kitu. Ĩni. Haya, cioneki icio ciothe nĩ watwerethera, hihi nĩ atĩa ũreka nĩgetha kĩoneki gĩkĩ rĩu gĩa gũtuĩka president gĩtikanathire kana gĩtikanahuke? Ũndũ wa mbere nĩ ndĩraugire he kaũndũ ngwarahũra na nĩ ndĩrenda andũ makanyite. Getagwo kũrehe mũingĩ wa bũrũri hamwe nĩ tondũ wa gwĩka common goal. Na he kiugo ngũkwĩrĩte ndĩrenda kwarahũra atĩrĩrĩ, kando na kũrenga magoti na ũndũ wa gwakĩra andũ mathibitarĩ na maũndũ marĩa mangĩ, kwĩ kĩndũ gĩtangĩthira na nĩ Jesu waririe. Mũthenya ũmwe Jesu nĩacorire gwa Simeoni, toguo njũkire gwaku, gũkĩgĩa mũtumia wokire kuu na arĩ na cuba wa maguta, akiuga nĩ ekũhaka Jesu. Nake Judasi, tondũ arĩ mũici-rĩ, oigire atĩrĩrĩ, ndũngĩamũhaka maguta macio tondũ nĩ tũngĩathiĩ tũmendie tũgaĩre athĩni. Jesu akĩmera atĩrĩrĩ, nĩ hakwo maguta arĩ niĩ, tondũ athĩni mwena o hingo ciothe. Ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, mĩcango ndĩngĩthira ya gũcangĩra athĩni. Nĩ ndĩrenda mũmenye he kĩndũ gĩtangĩthira na nĩ Ngai wambĩrĩirie. Ũgĩthoma ibuku rĩa kĩambĩrĩria rĩa Thama 25, Ngai augire atĩrĩrĩ, hotherai. Angĩkorwo Ngai nĩ arĩ ahotherwo nĩgetha ithandũkũ rĩa maathani rĩakwo, ũhoro wa mũbango wa kũhotha ndũngĩthira. Ta rĩu ndĩrambĩrĩirie mũbango wa kũhothaga mbeca cia gwaka nyũmba cia andũ arĩa akũrũ. Aya. Nĩwanyita? Na mbeca cia na mũhothi wa gwaka nyũmba cia ithuĩ kĩũmbe. Ta rĩu no ngorwo ndĩ wa toro wa mathana ũguo tũgeca gũtirĩ. Ta rĩu ndĩrenda kwaca mambe manjakĩre state house yakwa kũrĩa kĩrĩa-inĩ na mũhothi. Kwanyu gĩcagi kĩanyu gĩtagwo atĩa? Gwĩtagwo kũrĩa kĩrĩa-inĩ, kũndũ gwĩtagwo Kaharo. Mũndũ wĩna mahiga, mũndũ wĩna kĩ, tondũ kũu nĩkuo magũkorwo magĩkĩrehe mbũri cia ũthamaki nĩ kwambia gũka, by the way. Ũmekĩrĩre hau "I love Kaharo". Ĩĩ, "I love Kaharo". Ah, tondũ Magacera kũu. Ĩĩ, nĩ macera makĩndeagĩra mbũri cia ũthamaki kuma rĩu gũthiĩ na mbere. Ndaugire mũbango ta ũcio nĩ ngũwambĩrĩria, na ndawambĩrĩria niĩ no nyende andũ manjĩkĩre ũguo. Tondũ ndenda kũmomborizaga nao andũ magathiĩ akorwo nĩ ndaria ũhoro wa ũrata-inĩ. Tondũ he kĩndũ kĩũrĩte kĩa bata mũno, mũndũ wa Ngai, na kĩo ndĩrenda andũ manyite. Tene mũno rĩ, nawe nĩ njũĩ nĩ wakoria kaũndũ kau rĩ, ingĩabatarire gwaka na mĩako hĩndĩ ĩyo twakorie mĩako ya ndoro rĩ, nyũmba cia ndoro rĩ, nĩ wakoraga ĩrĩa ingĩahotire gwetha kwenja kĩwanja, ndetaga andũ ũkai mũnyenjithie kĩwanja, ndeciria gwaka. Warĩkia kwenja rĩ, ũgakora nĩ weta andũ, ũkai ningĩ mũnyenjithie marima, magakwenjithia marima. Makwenjithia marima rĩ, ningĩ ũgekĩra mĩtĩ. Mũthenya wa gũthiĩ gũtua mĩtĩ rĩ, ũgeta ningĩ andũ magagũtuithia mĩtĩ. Mũthenya wa gũka gwaka rĩ, hĩndĩ nĩ ũgũkĩbatara mabundi. Hĩndĩ ĩyo, hĩndĩ ĩyo mũndũ nĩ arĩhaga mabundi. Ĩgekwo, ĩgekĩrwo njoho ciothe, ĩgekĩrwo shata, sorry, ĩgekĩrwo mĩitĩrĩro, ũkahota kwĩhũrĩra mabati. Rĩu ningĩ mũthenya wa gũthinga rĩ, ũgeta kĩrĩndĩ. Kũmarugĩra. Amwe magataha maĩ, amwe magoka magakwenjithia ndoro, angĩ magagũthingithia, na bado magakũmithĩria nyũmba ĩyo na tũhũ. Mũndũ wa Ngai, ndĩrenda gũcokereria kĩũndũ kĩu. Nyũmba ĩyo ndĩakagwo tondũ mũndũ ũcio nĩ kĩonje. Ndĩronia andũ nĩ mararumana atĩ ta rĩu ngĩũka ũtwĩre atĩrĩ, ndĩrenda kũ advance studio yakwa, kaimũhe mũndũ kĩndũ ũkoria atĩrĩrĩ, watũhoya kaĩ wĩ kĩonje? Nĩ andũ mararumana, no nĩ kweheria mareheria. Nĩkĩo ngwĩra irumi nĩ tũgũcieheria bũrũri wa Kenya. Ũraruma mũndũ ũcio, no mũndũ ũcio ũngĩkorwo mũthaĩrĩre no atuĩke anja yaku nene mũno rũciũ. Ũguo ndĩrenda gũcokia mĩcango ya gwaka kĩũrata, ti hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arwarire, aca. Reke tũcokie ũrata ũrĩa tũhuanĩrĩre, mũndũ wa Ngai, twakie mwaki ũcio. Ũguo tũgũcokia mĩako ĩtagwo Kenya rĩ, yetagwo ngwatio mĩako ĩyo. Ona thengia mĩako rĩ, nĩ gwakoragwo na kũrĩmithania. Nĩ ngakorire kwĩ hĩndĩ andũ mekũrĩmithania, wakinya nĩ hĩndĩ ya kũgetha rĩ, nĩ magethithanagia, yetagwo ngwatio. Ndiũ kana nĩ wanyita. Wathiĩ bũrũri wa Kenya rĩ, nĩ ngwenda ũthiĩ Google, nĩ ũkũrora ũhoro ũcio rĩ. Kwĩ ũndũ wĩtagwo ujamaa thĩinĩ wa bũrũri wa Tanzania. Nĩ president wetagwo Julius Nyerere, nĩwe wambĩrĩirie kaũndũ kau ka ujamaa. Onokorwo we rĩ, agũire tondũ nĩ arekirie igoti akĩrĩcokia thĩ, agĩkĩrĩra ujamaa atĩ gwakithania ũrĩa ũgatwakithia na inyuĩ, twabatara gwĩka thibitarĩ tũgaka, twabatara gwaka thukuru tũgaka. Agĩkĩhũthĩra ujamaa mũno, akĩgũithia ũhoro wa system cia igoti. Rĩu kwĩragwo atĩrĩ, ujamaa rĩ, ũcio nĩ wagũithie bũrũri wa Tanzania. No kwa ihinda rĩrĩ, tondũ andũ no mararengana magoti na magoti no marathiĩ wega rĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩrarũgama, mĩcara nĩ tũrona na kila kitu nĩ tũrona rĩ, tũkũhũthĩra ujamaa wĩ wa gũchia up ũhoro wa gwĩka atĩa, wa kũrengwo magoti, nĩgetha tũtikagae kaũndũ tũngĩka. Na by the way, ndĩrenda kũ introduce ona mũndũ agĩa na mwako wake, nĩ ndĩrenda rĩmwe tũgekĩra ma aprons, tũgũthiaga kwĩrorera mwako wa mũndũ ũrĩa ũngĩ mũthenya ũmwe, thiĩ ũtinde ũkĩoithia mũndũ mahiga, ũkĩmũkuĩra kagoto, yani tũgekaga tũndũ tu twa wendo, nao andũ mahingũre mĩrango, tondũ kando na kũrĩa mũndũ mũcara, no ũthiĩ ũtinde handũ ũkĩoya mahiga na ũgĩka kaũndũ karĩa kangĩ kĩnjeci, ũrĩe ranji na ũinũke. Handũ ha kũrĩhwo ta bundi rĩ, wone nĩ warĩa irio hau. Ndikana nĩ wanyita na wĩikio merĩ, tondũ watinda wĩra ũrĩa ũkũrutagwo nĩ bundi kana mũndũ wa moko, no we tondũ ndũkwandĩkĩtwo list-inĩ. By the way, ndĩrenda kuga kũndũ guothe mĩako-inĩ, nĩ ndĩrenda gũcemanagia na andũ arĩa othe mararoka rũcinĩ handũ hena mwako makerwo gũtirĩ wĩra, atĩ mabundi nĩ maiganu. Ndikana nĩ wanyita. Thaa ici tũraria ũguo, mũndũ wa Ngai, thiũrũka gũkũ bũrũri-inĩ, ũthiĩ ũcemanie na andũ a moko. Na nĩ ndĩrenda kũingĩrĩra nyambe ngwĩre ũndũ ũmwe. Ndĩrenda gũcemania na andũ arĩa othe mabundi mothe ma mĩako. Ndĩrenda gũcemania namo, ndĩmũrie, ndĩrenda mũnjĩre atĩrĩrĩ, mũiguaga atĩa mũiguĩte harĩa nĩ harakwo, ũgacoka wathiĩ site-inĩ ũkaigua werwo atĩrĩrĩ, mabundi nĩ maiganu, andũ a moko nĩ iga? Iganu. Ndũrĩ wacemania na njeci ĩkĩinũka ĩkĩrĩte kĩrĩa ĩkuĩte maindo ma mĩako? Na nĩ mainũka magathi mayakora nĩ maga wĩra. Andũ acio nĩ ndĩrenda tũgacemanagia nao, nĩgetha tũkamera atĩrĩrĩ, nĩ tũrutĩte ũhoro wa kwĩra andũ tindai hau harakwo. Nwanyita? Na mũthamaki nĩ egũka gũcera mĩako-inĩ ĩyo, tondũ no njũke nginya nduge irio hau, tũrĩanĩre na andũ arĩa na andũ acio mararuta wĩra hau, na nĩ mekwagĩte rĩ, meyongerere harĩ acio. Ũcio nĩ mũrigo wa president na kũgeria kuonia mũndũ ũcio uma na mwaka ũcio rĩ, ndũngĩaga mbeca ciothe marutĩre mũndũ no korwo nĩ igana kana merĩ merĩ, matinde oro hau. Ndiũ kana wanyita. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩ wa gũkuonia atĩrĩrĩ, nĩ tũrabatara gũthayanĩra na kũnyitanĩrĩra na kwaga gũcokithia mũndũ. Ta rĩu ũhoro wa gũcokithia mũndũ, nĩ ndĩraugire ũndũ ũcio nĩ kũrũa naguo mũno, tondũ andũ aingĩ nĩ maracokithia andũ, na rĩngĩ mũndũ ũcio gũkĩte na ibata na nĩ akwendaga ũndũ. Ona gũkũ wanake, ona andũ atumia angĩ marathiũrũka gũkũ magĩethaga wĩra wa kũhũra nguo. True. Ndiũĩ kana wanyita. Eh. Andũ acio magatiga gũcokithio, mũndũ ũcio nĩ aheo kawĩra kau, na inyuĩ mwĩtĩkĩre kuoya kawĩra kau ũrĩa gagĩũka. No nĩ ngwetha, nĩ tondũ andũ acio maracokithio na mawĩra macio na makũhũra nyũmba, nĩ ngaiga ndũmbi nyingĩ mũno cia andũ marahũra na ikahũrwo na raithi. Na nĩ ngageria gwethaga mũno handũ mũndũ angĩnyitĩrĩra ndagatinde ũtheri. Wakorwo ũracaũndi ta ũrĩa tweragwo nĩ Ruto, tuonaga mũtũrĩre ũgakorwo wĩ raithi mũno. Kana wĩ project yake. Mũtũrĩre ũcio wakĩagĩra mũno. Ah, tũkĩrĩkĩrĩria. Wa mbere reke njambe njoke hau wagweta andũ, tondũ ũrĩa maronaga ta ndĩrekĩra Ruto campaign mũno rĩ, marona tarĩ project yake. Tutiona twacemania nake in person. Tiga rĩu kũnyona kĩmumu-inĩ. Niĩ na tũtirĩ ũrata, tũtirĩ tiga hau twathiĩte na twathiĩte tũrĩ aini, tũtioaine na tũtirĩ ũndũ ũguo tũmenyanĩte. Niĩ ndĩ mũndũ umanĩte from nowhere, ũtũmĩtwo nĩ Ngai, nĩ kũrĩa ndĩratũrĩte nyinagĩra andũ angĩ. Ona tiga rĩu Ruto, ndanĩhotha kwandĩkĩra nginya andũ angĩ nyĩmbo ngamane thimũ-inĩ, magacoka makanjĩka matharau maingĩ mũno. Wanona ngĩnegena kũrĩa mĩtandao-inĩ, nĩ ndutĩte wĩra wa kuona atĩrĩ no nĩ ngũteithia ũyũ nake ahota gũkandeithia. Rĩu tiga rĩu maũndũ mau ndirenda, ndĩrenda niĩ njoe gĩtĩ, nĩ ngwĩteithia niĩ mwenyewe na maũndũ makwa, na ũgĩ wakwa nĩ ũkũndeithia, ndingĩtĩkĩra. Tũkĩrĩkĩrĩria, ciugo ciaku cia mũico harĩ mwĩroreri acio marauga Watoro nĩ aragũrũka. One. Watoro atũraga aragia gũkũ athiũrũrũkaga nenda-inĩ. Ũmarĩrie, arabu ũcoke ũmere mangĩkũnyitia kũ mũndũ ũrenda mũnyitanĩre gwaka, wauga gwaka kũu State house yakwa. Yaku, exactly. No njende kwĩra andũ atĩrĩrĩ, wa mbere, mũndũ nĩ ategere mũndũ ũrĩa ũngĩ matũ. Ũndũ ũngĩ wa kerĩ, ihinda rĩrĩa tũrĩ, mũndũ nĩ akũrana ihinda rĩrĩa tũrĩ nĩ rĩrĩkũ. Ihinda rĩrĩa tũrĩ, ciana cia Ngai, andũ arĩa othe me bũrũri wa Kenya nĩ mamenye nĩ ihinda rĩa kĩama kĩa Ngai, na Ngai nĩ ekwambararia andũ aingĩ mũno kũndũ matekwĩrĩgĩrĩrwo. Na to tiga o niĩ, Ngai nĩ ekwambararia andũ aingĩ mũno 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 kũndũ matekwĩrĩgĩrĩire. Nĩ mũĩ nĩ gũkoretwo kwĩna thĩna mũno, tondũ okorwo ndũrĩ na mbeca, tondũ okorwo ndumĩte mũciĩ wa andũ potential, andũ nĩ marora nginya background cia andũ. No ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, kwĩna Ngai wĩkuo, na Ngai ũcio warahũkĩte okĩte gũteithia mũndũ ũtekwĩrĩgĩrĩirwo. Kĩrĩa ingĩenda kũmwĩra, mũndũ nĩ etĩkĩre gũtega matũ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũĩ kũrĩa bahati ĩkuma. Nĩ ngwenda ndĩmwĩre niĩ nĩ ndĩrona biũ biũ na njĩra ĩngĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno megũteithĩka na ũndũ wa Toro kuga nĩ arũgama president. Kwĩ mũndũ ũtekũmenyekete na nĩ ekũmenyekera hau. Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, njĩtĩkĩrai, thikĩrĩriai, mũigue ũrĩa mũkũrinũ ũcio arenda kuga. Hei kanya andũ a Ngai, tondũ nĩ twatongorio nĩ andũ mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Kenyatta ndarĩ kĩremba mũtwe wake, Moi ndarĩ kĩremba mũtwe wake, Kibaki ndarĩ na kĩremba mũtwe wake, Uhuru ndarĩ na kĩremba mũtwe wake, ona mũndũ ũgwĩtwo Ruto rĩ, ndarĩ na kĩremba mũtwe wake. Geriai mũkũrinũ, na niĩ ndiramwona nĩ Ngai ũndũmĩte, na ndinarĩrĩria ũndini, aca. No ndoiga atĩrĩrĩ, geriai mũkũrinũ muone. Na nĩ njoke ndĩmũcokie handũ hangĩ, nĩ mũregete nginya ndungata cia Ngai mũno, andũ makarega andũ ta Mũirũ. No hihi Mũirũ rĩ, nĩ njũĩ mwamũregire tondũ amwĩrire nĩ Ngai ũmũtũmĩte. Niĩ nĩ ndĩrenda niĩ ndĩmwĩre ti Ngai ũndũmĩte, nĩ Ngai ũhete kĩoneki gĩa kũndongia, ngona atĩrĩrĩ, ũguo arenda kũndongia rĩ, no muonere kanyamũ hau. No anyita nĩ mwagũithirie mwaũre, tondũ ndahotire kũmũtarĩria ũrĩa wega arenda gwĩka, ndahotire gwetha kanya. Tarĩu ithuĩ twana nĩ ndĩretha kanya kau. Mũhe kanya ta mũkũrinũ, tũgerie mũkũrinũ tuone kana mũndũ ũyũ no hote gũtũtwara handũ. Na nĩ njũĩ mwahe kanya kau nĩ ngũmũrehera maũndũ mangĩ mega mũno. Ta rĩu niĩ atumia ndigũkwĩrĩte hau, atumia othe bũrũri wa Kenya, ndĩna kĩoneki kĩanyu kĩega mũno, tondũ atumia, nĩ ngwenda gũkwĩra ũũ, nĩo tũhikĩtie, na nĩ ũrakora athuri aingĩ nĩ tondũ wa kũgeria gwethera gĩthomo kĩrĩa mathomete. Reke njarie ũhoro wa anake, tondũ wa gwetha njĩra ya gwetha wĩra na ndigiri iria mathomeire rĩ, mũndũrũme nĩ akoragwo wa mbere gwĩciria na ihenya nĩ atĩagĩrĩirwo gwĩka, na nĩ akoragwo wa mbere gwĩtĩkĩra ona e mũthomu no arute kawĩra gothe karĩa koneka. Nĩ ũrakora anake aingĩ nĩ mathiĩ mambĩrĩria gwĩciria kũruta biacara. Atumia ndĩramũria atĩrĩrĩ, onokorwo nĩ mwaingĩra mawĩra-inĩ maya rĩ, Nĩwe kwĩna atumia aingĩ mũno mahithĩte ndigiri ciao na ũndũ wa kũrũmĩrĩra arũme arĩa monire nĩ makua ngoro, matigũtinda marũmĩrĩre ndigiri, nao magoka makaiga ciao thĩ makamarũmĩrĩra. Atumia, nĩ ndĩrenda kũmũruta moko-inĩ ma andũ acio mamwĩrire mũhithe ndigiri ciao atĩ tondũ o nĩ mahithire ciao. Atumia othe, werirwo wahika onawe tigane na ndigiri tondũ mũthuri ũrĩa wahikĩirio nake arĩ na ndigiri, agĩkĩhitha yake, mũkĩingĩra biacara, na biacara icio nĩcio ciracoka igathiĩ ikaringa ihiga, mũgakora inyuothe mwagerire mwena ũmwe na mũkĩharagana. Atumia, nĩ ndĩrenda mũririkane gĩthomo kĩrĩa mwathomithirio nĩ aciari anyu. Gĩthomo kĩu nĩ njũkĩte ndĩkĩrorete wega mũno, ngauga ndigiri iria ciothe ikomete, ona aya makuire ngoro, ndigiri ciothe iria ikomete cia andũ arĩa makuire ngoro na makĩingĩra biacara-inĩ, ndĩna bata nacio mũno, tondũ maũndũ marĩa ngwĩka bũrũri wa Kenya nĩ ngũrehe iganda nyingĩ mũno irabatara gĩthomo kĩu gĩothe mwathomeire. Na ndĩroka kuga atĩ gũtirĩ ndigiri ona ĩmwe kũrĩra ũthamaki-inĩ wakwa, tondũ maũgĩ mothe megũcemania bũrũri ũrĩkũ? Ũyũ. He kĩndũ itegũkwĩrĩte. Ndaingĩra bũrũri wa Kenya, nĩ ngandimũti mũthũngũ, nĩ ngandimũti kwaria gĩthũngũ, nĩ ngagĩcokia thĩ akuĩ, njuge gũtiraragio gĩthũngũ. Twaragie Gĩthwaĩri. Nĩ ngahe Gen Z wĩra mũingĩ mũno wa gwĩkĩra marĩtwa mothe ma ndũrĩrĩ ciothe cia bũrũri wa Kenya thĩinĩ wa Google, kũmandĩka na kwaria e-voice, nĩgetha language ciothe cia bũrũri wa Kenya rĩ cigaikio Google system. Nĩ mũkũmenya ũrĩa mũthomete, no ndĩrenda atĩrĩrĩ, nĩ ngarehe gadget ĩhana thimũ ĩno, ndĩmĩkĩrĩte haha, ndũkabatara kwaria gĩthũngũ, ũkaragia Gĩkũyũ kĩrĩa we ũĩ, nake mũjaruo akwarĩria ũrĩa aragia, mũkaiguana through translation. Yeah. Okay. Ũcio nĩ ũndũ bangĩte, na njĩra ĩyo nĩ ya gũkwĩra atĩrĩrĩ, basi to nginya tũthome gĩthũngũ. Language ĩrĩa tũkahĩtũkagia nĩyo tũkwaria, ngamĩendagĩria goodwill. Mũthũngũ akorwo nĩ enda twarie gĩthũngũ gĩa kerĩ, akagũra goodwill ya language, akaigĩrĩra 200,000,000 hau. Nĩ ngarĩhia mũthũngũ kwaria gĩthũngũ mĩaka yothe twarĩtie atarĩ kĩndũ atũikĩtie. Ũcio ũraretwo Watoro wa Martha the Sixth. Yana namba ya thimũ. Na njuge no twarie gĩcaina, angĩkorwo China nĩ maratũikia kĩndũ, no twarie kĩbaranja, angĩkorwo kĩbaranja nĩ kĩratũsapoti, no twarie kĩnjamani, o ũguo ũguo. Namba yakwa ya thimũ rĩ nĩ 0722, no itanakinya namba ya thimũ rĩ, no njĩre andũ ũngĩthiĩ kũrĩa nenda-inĩ rĩ, ũthiĩ YouTube rĩ, ndĩretwo Watoro wa Matha, wathiĩ Facebook nĩ Watoro wa Matha, wakinya mwena wa TikTok nĩ Watoro wa Matha. Rĩu namba yakwa ya thimũ rĩ, nĩ tondũ no wende tũkĩaranĩrie nawe rĩ, nĩ 0722 452 178, 0722 452 178. Ĩyo nĩ ya kũhũrĩra. Hũrĩra thimũ twaranĩrie, twĩrane nĩ atĩa ngũcokerie ciũria ciothe iria ũkũnjũria. No rĩrĩ, he kĩndũ ũtananjũria. Andũ nĩ makoretwo matirenda kũhe mbeca, na ndarutire paybill namba, mũndũ wa Ngai. Oh, nĩ ũrarutire? Ĩni. Marakũima mbia nĩkĩ? Nĩũramenya ona kũregister atĩ nĩũrarũgama kũrĩa kwa IEBC nĩ mirioni. Rĩu rĩ, nĩ maranyima mbeca, na ndutĩte paybill namba, nĩ till number. Till number. Ndĩramapostĩra, ndĩramera hei mbeca, tondũ campaign ta rĩu no ndĩthiĩ kũrĩa ndĩthiĩ, ta rĩu mũndũ ũretha gĩtĩ, ndĩrarara ngĩthiĩ, ndĩrarara ngĩciria ngaroka kũ. Nĩ ndĩra gũthiĩ mathoko-inĩ, ndinde ngĩanĩra kũu, andũ maigua nĩ mũndũ ũrarũgama president rĩ, tondũ ũrĩa mamenyeririo rĩ, maranjĩra tũikie kĩndũ. Na niĩ nĩ ndĩthurĩire kũrĩa ngũheana mbeca, no nĩ ndĩrona atĩrĩrĩ, kũndũ kũmwe rĩ, ona no thiĩ njuge atĩ rĩu kwĩ njĩrĩgĩte gũthiĩ thoko ĩngĩ, ngoiga atĩrĩrĩ, ngakora mũndũ ũraruga cabaci kũu, ngamwe ndĩrenda ũthiĩ ũgĩre mbĩrũ ya mũtu wa ngano na ũgĩre maguta ma salad, na ũcoke ũgũre iria o we ũrugĩre andũ aya othe me thoko ĩno, mũndũ arĩe mũgate na cabaci, oige arĩa mũgate wa president, tondũ ndikĩrĩ na mbeca cia gũkĩmagaĩra. Ngacoka ngamera mwarĩ ũtana wakwa, tondũ ndamba kũruta ũrĩa ngũhota handũ handĩ nĩ ngũmũhe mbeca. Rĩu nĩ njũĩ nĩ mũkũhota gũthikĩrĩria. Nĩ ndendaga andũ mahe mbeca, tondũ ndĩrenda gũthiaga nginya mbathi-inĩ. Ndathiĩ mbathi-inĩ, ndarũgama, ngaheana kiugo kĩa Ngai kĩa ndagĩka 5, ngacoka ngahoya kura na ngarĩhĩra andũ acio othe megũthiaga taũni fare. Ndiũĩ nĩ wanyita. Tondũ ndetha kura, maũndũ macio mothe no mekirwo na mbeca sapotini. Kĩndũ kĩngĩ nĩ ngũbatara mbeca cia kĩrori kĩa road show, nĩgetha ngathiĩ ngĩkĩaragĩria mũingĩ wa bũrũri ngĩendagia manifesto. Ona manifesto yakwa nĩ ndĩmĩandĩkĩte na ndĩraugire ndikũmĩheana tũhũ, na nĩ ngwenda kũrĩa guothe ndoka ndakũrĩa manifesto yakwa ũkangũrĩra. Rĩu rĩ, tirũ namba mũkĩra ũkĩkĩra mbeca nĩ tondũ wake andũ nĩ mahe mbeca. Rĩu rĩ tiru namba ya gwĩkĩrĩrwo na na rĩu ta rĩu na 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 state anyway nĩ nĩ ngĩte na bebe ĩngĩ. Andũ angĩ marakĩonire atĩ nĩ ta niĩ rĩu maranjirie kũnjĩrĩra mĩgũnda ĩrĩa mĩega harĩa ingĩaka state house. Gũkĩrĩ andũ marangorete ira makĩnjĩra mũgũnda wĩ handũ hega. Rĩu ngoiga atĩrĩrĩ, tondũ kaũndũ kau keho rĩ, na andũ nĩ marona nĩ nĩ gũkũgĩa mĩciĩ mĩega rĩ, nĩ ndĩrenda twambe tũnyitanĩre na andũ aya o tũgĩbacirĩtĩtaga rĩ, ndĩrenda kũgĩa na gĩikaro kĩega gĩtarĩ gĩa gũkombora kĩrĩa andũ mangĩnjerera, gĩikaro kĩa hinahi gĩa tharura kĩrakwo harĩa kĩrĩa-inĩ handũ hetagwo kaharo. Ona ũngĩhe mahiga ũhe kĩ nyambe thondeke status kũrĩa ngũkorwo ngĩarĩria nyũmba ĩyo ndĩrenda yakwo ihenya ihenya. Hau nĩho ihenya ihenya. Hau nĩho rĩtwĩtaga ĩni na rĩu ĩ na press yothe ĩgamba ĩgoka ĩgacemania na ndĩrenda mũhothi wa ihenya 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 nĩgetha gĩikaro gĩake gĩakwo kĩa harĩa andũ tũgũkorwo mũgĩcemania na mũnene wa bũrũri na nĩgetha ndĩmũhe cioneki na kũmũtarĩria makĩria tondũ ta rĩu gũkũ ndĩ mĩtambo-inĩ na mathaa no mage kũigana. Na ndĩrona andũ nĩ marĩte raini ona angĩ mena cioneki ciao na menda kũingĩra haha nĩgetha moke marie. Ũguo njĩkĩrĩrai mbeca tiru namba-inĩ. Ũrathiĩ harĩa ha M-Pesa ũkahihinya harĩa ha paybill ũgathura Lipa na M-Pesa. Lipa na M-Pesa. Ũgathura harĩa ha buy goods. Buy goods. Ndwĩkĩre 974 812 974 812 tũmĩra kĩrĩa Ngai agũgũteithia na nĩ ngũkena na Ngai. 974 812. Yes. Ĩni. Ĩni. Asante sana, twacokia ngatho the sixth. Ah, ndakena mũno. Ndacokia ngatho mũno. Ĩni. Kabisa mwĩroreri Asante. Tũgũcokerie ngatho nĩwe werorera video ĩyo nginya hau yakinya na ngũhoya o rĩngĩ angĩkorwo werorera video ĩno na ndũrĩ ũra subscribe ngakorwo subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera na ngũmenyithie tuma na mũndũ ũgwĩtwo Shiro wa Kĩhoreri kuma kũrĩa gwa Kĩhoreri Updates nĩwe auma director witũ mũthenya wa ũmũthĩ na of course niĩ ngagĩtwo Timo Castro kuma Castro Media, the biggest Kikuyu online media. Nginya ihinda rĩu rĩngĩ, bye bye, tunawapenda sana. Asante sana.